sana. Ribero ni roraigire mundu gwituma ina wanya guthi in the limelight. Yes. Na andu makimenya kwi wananyange. Yes. Na agicoka kirwika launching no ici nicio nyambari cia mbere cia kiro launching. Yes, kiro launching. Haria Citrus. Exactly. Yes. Yes. Na nekinyititwo wega ni mundu etagwo Njoka. Acio no mari ma producer ma all those times. Yes. Na rukeria muno andu mateiguite mundu no atwarithie kirori kiene. Kana ande kwari dereva acoke atuike mwene indo atuike mateiguite maiguite oguo nginya akihavu kuruta part 2 yaro iboro iboro nyina Njoro nake akimucokeria akimwira atigi hoho push pumzike pema kule peponi mundu gwitwo mai na wanya guthie. Yes, may he rest in peace. Continue resting in peace. Wananyange na mundu wirigite guthekia muno na kijira atiriri mwaka wa 2016 yes niguo muthee wake ahurukire na agikehuruka magikihariria mathiko na magikatia na magikimuthika na gugituika riu riu nyina niwe wagitigwo riu na ciana no ni andu agima ti ati ni ciana turari horo wa andu ki andu agima na riu muthe agikirikia ukihuruka ri nyina wao agikimeta ameta riria ametire ri agikimera ni ngwendaga muke nigetha twike ata tucire eto ni ukene hakirika process riu ga ukamba ukimenya which is where is which ne tokwambia ha ni kiki ha na riu maikambiriria gukirora maratathi kana haria muthe wa aigaga ki aigaga indo document ciake ni ari na ithanduku riu by the way agona nyina ngada kire hinguraga na ngwicie ni hakiigaga ki indo ciake ni hakiigaga indo ciake muthuri ucio na riria mari hingurire ri ati undu wa magegania na hau ni wahatumire he story yo ri ithanduku ini riu ri ni hari na microscope irorago iria kurora germs akora white blood cells baba dari dagitari dari mwarimu no ni na microscope ithanduku riu ni na microscope iria roraga ki cells iria roraga tunyamu na mirimo na ruwe nyamu ndikihuthagira thitima aca ndwanyita undu ucio ngemboke matukania muno kwiuria atiriri baba wao ri microscope igikorwo ya gwika atia yes amerutite ku amerutire ku hindi ria amerutire ikarite ithanduku riu ihinda riigana atia undu ucio kimekira wasi ni akurora ki ilikuwa ya nini yes ni akufanyia nini na amerutite ku wanyita amerutite ku alikuwa ameitoa wapi leo no amenya leo ni ciuria cikambe cikiuranio yake na kenyina akiwa leo ino ri niona nie ndire ndamiona umo meka metha makona atiriri nyamu ndingikorwo yokite mbere ya nyina atahikite tondu ndi akuru mararora modero makona nyamu ino ti nguru muno ti modero ni tare watigire thukuru kwanyu kana ere ungithie laboratory uthi ukore kogwa tikindu atike gikuru muno na ni akireka nyamu kana kangiigagirirwo gacuba gakiria gakirathi kana igagirwo nigetha wigirire kiria urenda kurora kau no ndi ari nako akira muthuri ucio akinjira atiriri nyamu iyo ri meka mathabu mayo ri mena brother yake ri monire yari ya kuiyo no ti baba wekite ate ayete he thukuru ya bunjitwo na laboratory kaiyo kucia baba wakigura ekwanderia na irio akigenderia tathuru wa price akiuga no ndo kuria gikahuthika soko ciana ciakwa ni ikamibatara we kwi athuri matatiga tucuma na gwiciria mekira mathabu akiona ino ri inginyitwo ri ndahota gukanereherwo ki mbeca ndahota gukanereherwo thina ingituika ni amenyeka ati ni ndagurire ni ndagurire akimehitha ki
ithandũkũ-inĩ ndere nginya ciana rĩu mũndũ ũcio anjĩraga atĩ 2016 yothe rĩ mathimaga mata mao tondũ mamĩtigire oku na rĩu ũtakĩrĩ ndagĩtarĩ watuĩra matagu okorwo o tũindo tũhana twĩ kũu nĩ monaga germs ciao na bacteria ndamũria atĩrĩrĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ yacokire gũthiĩ kũ akĩnjĩra mamu wao nĩacokire akĩmĩheana ira thukuru na nita yacokirio thukuru yo yekete atia yaiyĩtwo kuria kwaiyĩtwo mamu wa mĩcokirio kũ kũu agĩta mwarimũ ũmwe akĩmwĩra rĩu mũthuri ũcio rĩ nĩ ararĩ na nyamũ ĩrĩkũ iyo na nyamũ ĩyo macoka makora no ĩrĩa yaiyĩtwo gwĩcio we onawe ũngĩkorwo na watindanĩra mũkui agĩkuĩte na ndaheanaga ng'ano na ndaheanaga ng'ano rĩ tũmũria umĩte kũrĩ it was taken back now to thukuru yo makĩũrangĩrĩria rĩu mũndũ ũcio ndĩrakira atĩrĩrĩ tiga nĩ andũ makiraga rĩ andũ mangĩkwĩra makũhe ũhoro rĩ indo tũrĩa makona tũmĩciĩ indo iria manakora rĩngĩ mathandũkũ macio ma maithe rĩ ũkoria ĩno yarĩ yake ũgakora kĩndũ ũkoria atĩ rĩu gĩkĩ kĩarĩ kĩa wĩra ũrĩkũ na ithandũkũ rĩu by the way nĩ wamenya nĩrĩo rĩkoragwo rĩngĩ na documents kaingĩ na kaingĩ rĩtihingũragwo aca rĩtihingũragwo ithandũkũ rĩu no na rĩrĩa mũthuri onawe oiga tũ document twaku rĩ ona nyina mbũrũ ndangĩtindaga atĩ hau atĩ agĩthiĩ kururia tondũ rĩu okorwo nĩ tũ document tũrĩa ũrabatara rĩ ũgũthiĩ ũtũige hau rĩngĩ ũtũhingĩre na mathandũkũ ma rĩu namo marĩa rĩu makĩgũragwo ndũĩ makoragwo nginya na pini nyamũ no ĩtagwo kondi na kondi akũhingũra rĩngĩ na marahingũrwo nginya na kĩore wendagĩrio na ũkanengerwo kondi ũgera mũndũ ainũkĩte na rĩo menja kuĩte nginya kondi ahe mangĩ nginya makĩara arabu ũgĩcoka ũkĩnjĩre rĩu mathandũkũ macio mangĩhingahingũrwo rĩ waya ũcemania na indo babanyu either ire akĩiya tondũ rĩngĩ akĩrĩ o mũici wa tũindo haha na harĩa tũnyamũ tũnini itarĩ indo cia bata mũno kana enda irio indo kĩndũ gĩakĩ gĩa kũiywo na agĩũka akĩiga hau rĩu nĩ wamenya rĩu nĩ agĩkuĩte rĩu ndũkĩmũria rĩu mũthee microscope yarĩ ya gwĩka Jackie na ndũrĩ wagũra ngari mũthee nyamũ ĩno nĩ ĩkoya wĩra ũrĩkũ kĩmbindo ĩtagwo beneti gĩaki mũthee beneti ĩyo ndĩronire rĩ beneti nĩ kĩmbindo kĩrĩa gĩkagĩrwo mũkwanjũ-inĩ atĩ ndũĩ ndũngĩmũria nĩ ũcokaga ũgakora ena nginya kĩ beneti rĩu kana ũkeheo ndeto ũtuĩke atĩ nĩ ũkũhe ndeto nĩ ũkwĩra kũrĩa iyire beneti ĩrĩkũ ĩyo angĩkorwo nĩ arĩa maikarangĩte mĩaka mĩingĩ rĩ ona nĩ ũkwĩra nĩ mũndũ ahũrire akĩenda kũraga aingĩra hau kĩrĩ gĩa kĩririkano ndahũrire mũndũ ũcio ũngĩenda kũraga ngĩmĩiga ndĩmĩonage nĩrakenĩria cia Mansaimo na Katta o mũthenya. Asante sana etagwo Joseph Wainaina Ndege Messianic Singers. Yes baro etagwo inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ mwage gĩthũrima iria noru thĩinĩ wacio tondũ ngĩgĩthĩnja ningĩ kori nyine hau no andũ mathũkire rĩu to nginya ũgĩkorwo wathũkire mũno rĩu thĩna ũkoragwo atĩ no ũkorwo we ndũrĩ norithia na no ũrakĩenda kũrĩa noru thĩna nĩ ũkagĩra hau ũkakĩrora ya neighbor ũgagĩkora atĩ rĩa norithia ndũrĩ norithia na no ũrenda gwĩka atĩa kũrĩa noru tondũ njugaga angĩkorwo nĩ wenda kũrĩa kuma kũrĩa acirika aku rĩ nawe tigĩrĩra me financially literate na githĩ tiguo ti ndoka ndakũhothera ũmũthĩ sande ndũkanyona make sure ndĩ literate atĩ nĩ ndĩrahota gũthondeka indo ngĩthondeka indo onokorwo he mũndũ ũranjĩra atĩ we nĩ orire kanitha yao gĩtũmi mũtungatĩri ũrĩa wokire rĩ ambĩrĩirie kũmacerera mawĩra-inĩ strategy ambire kũmacerera biacara-inĩ ciao ũgakora kahandu ya ka mũndũ gakinyanĩte ũguo aroka kũhoya oka gũkũhoera wĩra
atina ni mogo tidania yes darathie ikarete oha hau kiria riu areka ri arona uragutha macini maita maigana nigetha thia geke mathabu make wega na tithe aroreka na tithe iyo ri ni kinya gore kwagireire ni iratwarana ora baza jigizia tithe tiko ikuite kiria mundu athukumi aza muthuri tiko ikuite 10% aza ibona nginya 1% no kwiro nigetha ndukerwo atiriri ndukaga atia ndutaithaga na roi angikuhigia ri ya kuhe kindu gitagwo financial literacy yagi guthomithie no koraga makanitha maingi matire ithomo iriku icio ure mungithondeka mbeca ure mungithondeka kindu gitagwo biacara uria kumukuria ni kunyonya tu hatikoragwo ndungi angikimuthomithia wega ona agiukite hau ri atuike ni oka ona uria muringaringire waku wake no aikarite hau na ni hardware-ini yaku na no story arakoe akora ni wendia thimiti 10 ni uraigwa wetana we buthia ebu kwa hiyo roli ya blue ebu toeni simiti 10 mweke kwa ile pick up ni araigwa iko no ndaramenya atiriri ndaramenya faida ya thimiti ni ciringi 10 kwa wale thimiti 10 ni igana ndaramenya aigo no iga mathie thito mathie go down ni makarute zuma akiragirete o hau muri nake hau mukeri uhoro wake ukia ngai no ria muguthondeka kanitha no ria mukumitwarithia na mbere to ni aragiukire akaigwa ningi ugiathana we Simiu uko wapi weka hiyo simiti nini weka hiyo pika pia ingine imekuja hapo hiyo ya Kimaru weka simiti 50 hapo yes agakira geka mathabu thimiti mone bia zigana ageka mathabu mara ihenya muno ndio areka mathabu ma thimiti na thimiti mone bia zigana ni magana akaigwa thimiti 50 akamenya icio ni ngiri 40 ndaramenya faida yaku hau ndi ciringi magana mana na ni waikariti hau na agaikara hau mathaa meri edi ara kuhuruka angana biacara ndi njaga ndi guikaranga hau guikara tu nigetha akire one wendia tucuhe tuigana ciuma wendia cigana undu cia muthemba ucio ni arakira koria mabati na mowendia maiga nerona we wira waku we busy koguo geka mathabu ma ihenya ma mutwe wake akona atiriri kiu utaithaga tondu ni wandikaga no kandika nginya kindu gitagwo district ya nyuri na namba yaku ya taithi ri ageka mathabu akona aca ona ni athia kwira muka we mwandu ara maracokia kanitha na thutha ndatinda gwa Kata na hoda tinda haka wira-ini tugire thia hau agatuge atiriri andu amona kaba matangire kanitha-ini andu riu ri mundu ucio ri kwari horo wa mari kwari horo wa ma dugateo yake o thutha wa ndagika 10 ni arendia o thutha wa ndagika 10 ni arendia taru ni ngiuma hau ekwendetie thimiti 200 na thimiti mo ni ciringi 800 na thimiti mo ni ciringi 800 icio ni ngirigana ria 60 nekira modo na haria taithi ndone taithi yake ndonire ngirite ngiri 23 no icio ni muthenya umwe tu ucio ni muthenya umwe ona ti muthenya tondu ndinatinda muthenya mugima ni njokire kuma ndakiuma hau thaa 6:30 na ndekwendetie thimiti 200 oguo akire arataithia ni mbeca cia arataithia percentage 10% ya muthenya umwe agitaithia atia ciringi ngiri 23 no menya ni the whole month na muthenya umwe ndi wa 60 ona ndumwikira mathabu ma na ihenya ikatiriri eheria 60 ici cia iguru o muthenya ne ndigana ona muthenya mu meaning ni kuga atiriri mundu uyu ri ni mutumia akerera mundu uyu ni kuga atiriri thiini wa wiki imwe ri mundu ni arendia kindu ngiri 500 thiini wa wiki imwe ona ciete 600 horitharia times 4 my wife ni cigana icio so ni 2.4 agicoka atia taithi ngiri 23 icio ifata yuko ngiri 240 yo ni thimiti theri na ni nyonire akiendia cuma na tucuhi na no endirie micumari na reka mathabu ate indo ile irabatara kwicokio stoko-ini reka mukiria wendirie ikaguo gutwara athi mbitai na mundu cia njerio na tiwe wika worire aca kuri andu angi morangire we tondu riu ndira mundu agigukorire wira-ini haku ri ta imagine ukikimwira wina ba na ndo yangiwa wendagia ba
oke kirabu oke ona kuyurite okwe kuyurite acoka ageka mathabu akona o muthenya aroria na njohi imwe guku mwendagia atia riu ngeo ciringi 300 300 koguo o mundu ritia rimwe uguo raundi imwe mundu matatu agatara andu acio na ngoro akora kwina andu igana ria 50 agatara andu acio na ngoro akona 45 iyo ni ritia rimwe agacoka akona o metha ina andu ana tano areka mathabu make ma naihenya ma mutwe wake ageka mathabu ma naihenya akona na namba yake ya Tithe ataithite ki we akwari namba 12 thini wa Tithe ni mutumia yake orake murorera na Tithe ndo maundu macio mothe ni mambie kuingiragio nginya computer-ini ataithite 10,000 10,000 akana ne isi twi nao maraiya ngai right left and center nacio ni andu eri tudakuhe kanitha ubatire ko thiete na mbere muno andu ni mateithaga tokona andu mateithaga ora kwagiriire ona tutingeka hambi mundu ucio tu inyuo rimwe cubaire taru ndironire hau ciendio irendirio cia kindu 45 inyuo rimwe turaudi imwe ya tuge o mundu na andu acio njikua maima ku rucini ndinaga ikara muno ndeimire thaa 3:30 na ndatigire kuri ona gutai handu hena giti ku mwikire mathabu mana ihenya muno ni arendirie 800 ndendetie 800 acoke ataithikiri 10 ataithite cigana 10 aici atheri aici atheri ndaratara kura expenses ndaratara stock yora irendio ni irabatara gucokio na kwena aruti a wira kwena thitima irihagwo arenda utaithi gross ugigitaithia atia gross Karwira wa Mwiri na thakame ada grossi ile warenda mundu akiruta taru ukoro mundu akanire wirute kamutuko ka wandu nimekura tondu riu mundu ari ambirigia gukurora kana nginya gweta no harambiri no menye mundu ucio riria oka ri riu oka hakuwira-ini ri akiuma hau ndangiuma moko matheri aca ni kumukunjira ta ithano cia ki cia maitho cia maguta kana ukore gukite maguru ri ukimunengere igiri tondu agiuka maguru ndugitokite na ngari nduguka maguru kunengere 5,000 cia gwika atia ando giikarira biothi ni cia gwika atia igere cia ahuthire kimwe na tegithi igere tegithi kana matatu oya nduthi kana matatu oria gwikite atia agukite ni ukumuikia okoro ina ngari umuikie umukunjire 5 cia maguta mutungatiri akona cia maguta na cia rangi tata no muriho ya no nginya agethie na ukwira muingira wa bici ona ukone kirabu-ini ukwira atiri he handu hihi hatakiri gathito gathito ni akarore kireti iria ciena na iria itari acoke wone mondo-ini yake aruta mai makiria makurathima Marakara kuhurire uguo agikuhurira mundu cio ni ukumutiga uguo no ngimutiga na ni akuhurira nginya thimiti waku nigetha uthie piu na kumiga gagatikanawe ngiuga wira uyu ndukonwo ni memenyi ona aria mathukagia mawira mene ni akuhoera mahotomagia no nginya umukunjire wamukunjira riu agacoka riu agathie story kwimuka ni ona kuria athuri a kanitha yes githia kuria athuri a kanitha tondu kwanja riu nuona ni mutungatiri hihi mugeni uraumite kundu kungi ararehwo riu riu aoka akera athuri aria angi akamera gutingithi uguo aiwezi endelea namna hiyo ni njikite utuiria wakwa na ta mutungatiri ni wega gukorwo ukirithia ndungata ciaku na turikagira andu maundu kuringana na wirutiri wao tari mundu ucio wa hardware ni ndirari gwake na hindu ni ndiracokire ndona ibuku ataithire ngiri 23 mundu ucio arendirie ngiri 200 ma 60 day hau na ti atene muthenya mugima ni party ya muthenya ndirari hau iyo ni thimiti tu arendirie na mundu ucio no aretirio misumari na mabati koguo nitakuga mundu ucio ni arendirie ngiri 500 day hau agacoka gataithi ngiri 23 ni atia riu murerete aici magakinya hau maiya indo cia ngai na mweani wa indo ciothe aro mweani wa indo ciothe kwa riu no nginya tumenye tugwika atia nigetha tumenye ura tukuongerera ki tithe yes and na kigina gia kanitha and if it happens that you visit
that business. Yes. Na ucoke ndeto icio ningi ituike ni cia gukinyira icio la mutungatiri arakiaririe uria urendiria ri hau ndwende tono ithiago gwigakinyira mundu ona cia gukira kuri weri cia hota gukira kwinyira ngari ukaithi muno ati mutungatiri ni araugaga ni athire kwira athuria kanitha nawe ukaigathia kaiga yake andu endagie ndaria kaiga yake ndagie kudaga kuona. Asante sana. Mjenga akiaravuka mwerevu yu mashakani yeah, that's the truth. Yes. Na mundu anyandikira haha theketio na aketake aranjira ihe cia kesatari nacio ciokire na crown bad crown bad no eneriku iraitagwo muhau kuria ciarutire ndoi kuria ciarutire ni hindi irahingire thukuru ria igetaga ciathire igetaga crown bad riu ati ona ndamenyete ndamenyete agicoka mucie niguo acokire gwika atia kumiona ameona kumbe ona toya wiki wake meonete the following day Sunday. Yes. Oyo sibo yes mena bali nyamu ciake takamata na marua yari turete tiko ndiare nguo Dari horo anya mwe muoyo na kureithia kuria manyiteire ndoi toto ira ka kwera ciana nyinge tiga riu nita ici tugitaga cia middle class ikoragwo ikihingeirwo na igekirwo nginya thi giki na nyamwira unjiraga hitagwo risa na kamera umonagira ukahura thimu ria kamuti ukoria niki ngani areka njatha ici kuria muiretu wa wira niki areka njatha ici ici inge ciena guku ri na ituikanagia ngogo na ngogo ta muthenya tugituika ni tozi wa Saturday ni iguthie na ni kuigua atiriri ati ciana icio ona haria iri ni wegwa ni kindu ta 2 or 3 kilometers away from home yes tari uta imagine tari ati ona ngigwa ciana ciaku ati ni iraumira kabarabara kare kahau haku ati igetwarithia maithikiri ni ukwambiriria kuga niki mathie kuu niki mare kuo niki mathie kwati amathie hau mangiguthwo ni andu anduthi no anyita akone makwenda gutwarithia maithikiri matwarithirie na kuria thutha riu icio itwarithagia mibara ira iguru ithiete ta ngari njeru ciumetwo thutha ni ngui ciana na andu a bikibiki watwaranete oguo yeah yes riu ngicoka kuigua wena ni kuinuka wainuka ri kuigua mutumia gwa kwira atiriri ati Kimani ri ni ndio kuria maimata morie no morie kiria mokire nakio ugagitana ukaigua Kimani ukaigua moka na John wao ukamoria kamuma ku mulikuwa wapi ukaigua makwira tuma kuria murimo gwika atia tuma gwetha mahuti ma mbuku alafu nikimwikire acha tuonire nyoni tuoka nayo ha kukiaga mathira mametega ugathie kurora wakora ni ground bad ira ita tumita muhau niyo menayo ground bad ukariguo mamenyitire atia mumenyitire atia mumenyitire atia ukaigua makora ni kama uo mitengeririe amitengeria handu ethie ubukite ri hata kihutini ni ndamioya ugiukire nayo yake unaona ina kapo ikiwa ni yake ugiukire nayo ona le mamete nginya irio nginya ritwa iretwo koko ira nginya ritwa itarere maingita maundu maria mena mori konaga maundu okirangiriria koigwa sai matatiga itakirai yes oria niki wakwara turira mutungi wa gas ogarigwa thina ki ira musumari arahurira musumari wakiria still egwa arahurira naguo mareka maundu is only that sometimes rege na rege tondu we matik na kuhapenira ri they are doing things man yes they are doing things kwi mundu wajiriria kinjira mathire magitwara ciana gicagi macitwara gicagi ri na ciana igikara gicagi like 2 weeks and then we had a holiday at teno and then he had to bring them back na guku
Amarehe rĩrĩa marehire rĩ. Ciana icio rĩ mũirĩtu wa wĩra nginya atarĩ kuo rĩ. Ũrĩa mũirĩtu wa wĩra akoragwo na kũu thutha rĩngĩ maũndũ make areka. Nĩcioete kahiũ. Nwanyita. Na ikarenga mĩtũngi ĩrĩ ya maĩ. Nũĩ mararenga yake? Ya gũkurutũka ũrĩa marakurutũka na gũicaginĩ. Matiwe mũtũngi wa maĩ taũni-inĩ precious. Matiwe the need ya mũtũngi wa maĩ. Ũgakora he mũtũngi rĩngĩ your wife ikũrũkaga naguo kĩana nĩgetha ũkĩitĩrĩre kĩ? Duramu. Yes. Nĩ mũkĩrĩga turamu mũigĩte harĩa balcony-inĩ. Kana mũirĩtu wa wĩra atahaga namo maĩ harĩa kĩrĩa. Nĩgetha mangĩũra broti inyuĩ mũrĩona maĩ. Mũrĩona maĩ. Na rĩngĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ broti icio maĩ matirambata. You are getting it? Yes. Agaitĩrĩra hau. Ihĩ ciaku nacio cioka. Kahiũ. Ikarenga na igacoka ikoherera mũkanda. Ikarĩra. Ikarĩra. Wakora igĩkurutanĩria. Oh, they do wonders. They do wonders. Yes. Mangĩaga kũrekererio, mangĩaga kũrorwo wega. Nĩ megwĩka maajabu. Maingĩ. Na nginya hathara. Na thĩna nĩ atĩ nĩ moka no meke hathara nginya kwa neighbor. Rĩu tiga kwa neighbor. Nĩwona rĩu ta kũu gwaku na kũu thutha. Ciana icio ingĩaga kũrorwo rĩ. He kamwe koete mũcumarĩ. Nwanyita. Na gacuma. Nĩwona mahiga ma mandarugo ndũĩ matikoragwo me mahiga macio. Macio na mũici angĩenda gũkũruta no gũkũruta nyũmba. Kahũrahũraga hau. Ihiga rĩu. Na gakĩenja karima. Na karima nginya gagĩka atĩa? Gagĩtũrĩka. Karima we karie we. Na gagĩka atĩa? Gagĩtũrĩka. Gakĩingĩra kamirima rĩkĩtonya nginya mwena wa nyũmba. Rĩu thĩna warĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe atĩ maĩ ma mbura moka rĩ. Handũ ha gũthiĩ rĩ mokire makĩhingĩrĩria ha. Hau. Koguo maĩ maingagĩrĩra ha. Hau. Rĩu ithe akariga gwa makoranagia atĩ maĩ mangĩkorwo maingĩrĩire kũ? Ma mbura. Maĩ me nyũmba. Yes. Rĩu nĩguo agĩthiũrũrũka nyũmba onire kĩ? Karima. Kĩhĩ gĩake kĩu kĩnene gĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ ni Mose alichimba hiyo simo. Gatiarĩ ona kahĩndĩ o karima kau. Aikarĩte tondũ gũtiaurĩte. Gĩathiaga na hau kĩarĩkia kũrĩa. Rĩkĩ Masoni. Gĩgeka atĩa? Kũgũthagũtha. Ndarugo by the way ndarugo rĩ. Ndarugo no kũgũthagũtha. Nyamũ ĩgeka atĩa? Ĩgatũrĩka. Ĩkĩmũmũthũkaga. Marĩa mekaga maajabu. Gũkũ ũguo mĩciĩ-inĩ rĩu mahingĩte. No nĩ ũraimagine ta rĩu ũinũkĩte ũgakora ihĩ ciaku na mũhau. Mũciĩ. Na irakora icihingĩrire kĩaga. Ona nĩ mũhe rĩtwa. Ũretwo Thomas. Kumbe nake cimuhe mũndũ mwĩrire. Ihĩ ciaku cinũkire cikuĩte mũhau. Atĩ kwĩna ihĩ cio nĩ ikuĩte mũhau na nĩ ciaku. Rũcinĩ gwĩka mũtanathiĩ kanitha. Ũyũ cibu. Akĩũria nĩ atĩa ndĩraigua. Bwana Cibo. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ kaũru. Ndĩraigua atĩa? Atĩa ningĩ? Atĩ mwĩna mũhau mũigĩte gũkũ nyũmba. Tĩgatare ihĩ gakĩrĩ thĩna ti ihĩ haha irathire gũtua mahuti na kũu ma mbũkũ iroka naguo. Ndeto nĩ nginyĩrĩte no ngona ĩnginyĩrĩte ahota gũkinya KWS. Ũrĩu atĩa wega kaĩ ona ũguo no ũru. Ũrehe. Tondũ ndũngĩterera Cibo atĩ aroke gwaku agwĩtia mũhau. Ũrehe. Mũhau aragwĩtia. Ũrekererie ũcoke gĩthaka. Maũkĩra ũgĩcikanie. Ũmakanie gwĩka atĩa? Gũtega indo cia gĩthaka matarĩ na marũa. Na warekererio hau ũkamba ũkambata ũgethiĩra ũkoragia ihĩ ciaku atĩ taiguaga mĩrĩ wega inyuĩ. Mũtiguaga mĩrĩ wega. Na nĩ thĩna nĩ atĩ nĩ wokire atĩ we ũkagĩra rũcinĩ ũgathiĩ mĩhang'o yaku. Of course. Mũtumia nake agokĩra agathiĩ mĩhang'o yake. Nyũmba ĩyo matigwo na mũirĩtu wa wĩra. Magacoka magakorwo nĩ ma-intimidate-aga mũirĩtu wa wĩra. Rĩu tiga atĩ kũ-intimidate mũirĩtu wa wĩra. He mũndũ wanjĩrire akĩnjĩra kĩhĩ gĩake rĩ. Mũciĩ rĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ kũrĩa maikaraga rĩ. Nĩ arĩ itangi rĩrĩ rĩa nja. Nwanyita. Na nĩ rĩkorwo na gatapu haha thĩ. Gĩkĩgũtha gatapu kau. Kagũtha gatapu kau na githĩ gatieka atĩ. Kaumana. Na githĩ gatiaumana. Maĩ na githĩ matiambĩrĩria gũitĩka. Reka maĩ maitĩke kwĩ mũndũ ũkũhota gwĩka atĩ.
kumahinga asa no ri kuria maikaraga kuku kwao ri ni mugunda-ini wao koguo ri ni mugunda wa kugairwo koguo guku maika guku kungi magayanite kana guku ngiri ona ni kuo cucu wao kana mamu wao ari mucucu wa kimwana kiriku giki kou wanyita riria kiamenyire uria geka ngwiciria ni undu wa gwitigira kuhurwo ri wanyita kiurira kwa cucu wao gitikorera kwa cucu wao gikiura na gikihitha na kahinda we gikiura na gigika atia gikihitha riu ri reke mwana ethwo mwana ni ekuoneka asa ndekuoneka no to ni kwamenyeka ni mahitie kite ri koguo makiwa mamweterere kumbe kihigi ukire na kiahaimba muti iguru muti wi kou koguo na hindi ni yothe kirethwo ri arokera igwa magigi ewa njiraga nduika atika ndoika ni kuganda kiagandire thaa 5 cia utuku kiagwire giguka kiharurukite nginya kiaga kia nguku thiini ningi gikiuraga nguku gokire kiingireire mabati iguru ningi gikiuraga nguku kwa nguku ni gukiura asa rige ukora kou asa geka matirwo uguo riu ona nginya ukariga gwatiri ringi na ringi ungimwira ate ona ugugika ate ona ni bara ri kungimuhura igane hathara ri ekite kana hihi ona ni ara understand hathara ri ekite no ndoi no wage kumuhura ya itangi muhura akuraga nguku muhura ya nguku ndaguo guthio ro uguo gaida ri gwaga reka mundu mwihia athio ro uguo atamuherithiti lake nyina ari hauma tigana nake ndukamuhure tiga kumuhura tondu nuona uria ukumakite onawe riria twikire ni twamwaga enda ukambokera njineherekano nake umahuranirie marieri era kandi muhuranirie mai egeita mai mothe dramu ngima kana itangi igima yes ati kihuri ande kiguthire na mbere okerwa ati kihurire kanyamu kau na kiria na nyundo kaumana na ni atia gwikaga kihura ati no nyundo ire tuambiriria kuhura ati ambia kuhura kauma we huragirwo wina guku kiria we muthito ugietha mboru cia guka kwendia riu urahurirwo athari mundu agikiraga wacoka akora TV watumanari riu no nginya ugitumane ugethe mundu umutume ukimwira teka uguo tathie kuria mucii undorere uguo ndiraigua niki itangi rieka uria watumaga itengera agoka kuria thima murugu ari kamuberethi ni gekiri atia ni karutanirio ni arutanirie kau no gethirwo gekirwo kangi ukamuri maine maite kumaigi itigarite miraini iri agutha guthogu itigarite miraini iri macio mange maikurukira kwa mamu wanyu mathiete rui rikuo bathire na ni mabura riu karigwo kani umutahithie mai kani wike atia kani wike atia agacoka akora riu ningi riu wira uria ningi muritu riu niehitie riu ningi mumwethe riu hindi no muramwetha ri muraima ngeti mugicokaga mukiuragiriria kuria angikorwo ari mugithia kuririria micii-ini naku hau muti iguru amwiroreire hau muti iguru na ithano cio tu gwakaganda agaikuru kokite kiagaire kia nguku akuragira nguku asante sana Samido toxic love yes kina ruweta go Samido kina ndari mutu mwega geto Samido nginya mwero wa video ya rwimbo tumucetho asa this was a compilation I'm telling you there was work done exactly na ndikwendete maundu mekwandikitwo ndikani muthikaniro mandikitwo ni mwangi wa muthiora na madirikania mahinda we na ndakira ndiroria atiri kai maundu ma matathiraga ai kai kana maundu moka magicokeraga kana atia ihoro wa andu uria tondu arume nao they are just funny creatures and I tend to think that something has to kill a man na kiuraga arume ti kindu ati twari uhoro wa mate tukiuge ati ni kindu keru kirokire nasa no undu ringi uikarite ugatiganirio ningi ugecokera tondu kwa andu meciriga maundu maria mareka tari new tactics tari marathundura areo marathundura tondu riu ri kwari horo wa mabiu ri ringi na warume makoragwo maria magegania mundu me kuma haha agathie ringi ta bypass
kuria ma bypass kana agathie na guku endo enge etagwo Southern kana etagwo atia na kou riu agithie ku have fun gukena na ringi by the way munganga wika akiregwa ne njigua handu hetagwo na rekethie nyue iri hau ngĩiguaga rĩngĩ karwĩmbo njoke njĩke atia ndĩinũkĩre kana ngĩonaga nginya ũrĩa hakoragwo tiguo agakiuga nĩ egũthiĩ tondũ nĩ gũkĩrĩa athuri kana arũme a mũthemba ũcio we nĩ ekwenda gũthiĩ ehurũkĩre atarĩ na wasiwasi agagĩikara thĩ na agetia kinyuo gĩake na rĩngĩ nĩ ũgĩkoraga kaingĩ na kaingĩ nĩ gũkĩrĩ irabu ici tũgĩtaga ti high-end aca no nĩ harĩ irabu iria itakorwo na tũmetha tũtũ twa raundi tũigĩrĩirwo maratathi ma Tusker na igĩkorwo na metha ciĩna marĩtwa rĩtwa rĩa kĩrabu wanyita nĩ kũrĩ irabu ikoragwo atĩ tũmetha nĩ tũiga igũrũ kidogo nĩ watuona tũiga igũrũ kidogo ona itĩ cirio kĩ iga igũrũ kidogo nĩ ũkuona irabu cia mũthemba ũrĩkũ irabu cia mũthemba ũcio rĩu ningĩ ũgagĩthiĩ ũgaikara na waikara wĩ wika tondũ rĩngĩ ona wakinya ithaa rĩega rĩrĩ rĩtagwo ithaa rĩa thaa kenda thaa ikũmi no ngĩona mũndũ waingĩra kĩrabu thaa icio kaingĩ na kaingĩ meciria make makoragwo atĩrĩrĩ kiuga kinye thaa igĩrĩ ngorwo ngĩinũka ndigũkorwo handũ harĩkũ handũ haha mimi nitaenda wapi nitaenda home rĩngĩ ũgagĩthiĩra na ũgagĩikara thĩ we ũgakĩenderio ũkambia kũnyua tũcai twaku rĩngĩ kwĩna ngĩmu ũkerorera ngĩmu yaku ũgacoka rĩngĩ nĩ ũgwĩtĩtie kanyama ũkarĩa kanyama ũgeka atĩa ũkauma ũkeinũkĩra no nĩ kũrĩ angĩ niĩ itarĩ ndamenya thĩna ũkoragwo wĩkĩ ndiĩ ndamenya by the way tondũ rĩu wambe ũmenye mũndũ we na mũtumia nĩ wanyita na nĩ arĩ girlfriend na wika kirabu ena mũtumia nĩ arĩ girlfriend na wika kirabu nĩ wanyita na gwĩkinya kĩndũ ithaa-inĩ rĩa thaa inya thaa ithano rĩ ena mũhiki ũngĩ akuĩte atĩ nĩ kũinũka atĩ mainũka kana nĩ gũcenjia maracenjia kirabu aruta gũkwa kũnyuaga nĩguo aruta ena ũngĩ rĩu haha aruta kũ kou thutha wa kũnyuanĩra na kũrĩanĩra atĩ hihi merana atĩ nĩ tũthame kĩ tũthame ng'ani araina hana kana he kĩrabu njigua gĩkoragwo hana nĩ tũthiĩ ho harĩ kanyama kega kana kagũkũ na hĩndĩ arathiĩ akĩmũragia atĩrĩrĩ and what you told me what is your name uliniambia jina yako ni gani hebu rudia tena hiyo jina yako inakaa tu ikichomoka kwa kichwa yako akiwa anaitwa Cynthia hebu niambia Kikuyu Cynthia Wajiro hiyo sasa Wajiro siwezi sahau kwa sababu Wajiro ndiye mamangu siwezi sahau ama ni sister yangu mkubwa ole andalile ni akuete these things are still happening and ni kuria maundu arume marawonwo namo tondu riri sometimes back and I think is almost kindu ta 15 years na guku thutha in fact on at 15 ni kindu almost 18 years back na thutha ni ndairwo ga story ni mundu mwana ndui kanda na kwega story gaka na gugicokera mbuguti gukikiga akijira atiriri na ndiko gweta area yo akijira weri ni oire mundu wanyita oya mundu ri na fortunately he was just a bachelor so no uria mundu akiraga kaiga let me have good time wanyita agathia gaikara na guku thika rudi ni wakibindi akihingukite muno ndahana goguo riu iri miaka ori turagweta ndakihana goguo ikihana miaka iyo agigithie na kou uguo no amenya kuria gwagithiagwo hindi iyo na gikiona mundu mwega ona mundu mwega mundu cia ikimwira atiriri ona handu hatuikare guku tuthie ngakuonia handu hangi hega ka joint kage kega muno ka joint na tondu nake ni akora no njira ya muinũko ri na mathaa ma tene ni kindu anga thaa ithano cio tuku ri riu mathaa ma thaa ithano cio tuku mundu rahafani riu ona nitagugi niko kurambiriria ndi kurakia agikimwira ni twike atia ni tuthie mai mathiĩ rĩrĩa mathiaga rĩ akiona ngari ĩrageria kũmũhingĩrĩria bara wanyita na ngari ĩkĩmũtindĩkĩrĩria nginya agĩka atĩa akĩrũgama arũgama rĩrĩa arũgamire rĩ
acio makimwira atiriri ni wa tuguthira gicicio side mirror na ni weka atia ni wora ni wanyita wa gutha side mirror na weka atia na wora ti ndagutha side mirror ku ndio side mirror ecuhete atia ecuhete gucuha ecuhete ya ngari yao ni njuhu ecuhete gucuha kimwe ni wa gutha ngari yakwa kimwe ehenie tinie ndie ndire handu njikete atia nguthite no anyita riu maramwira uguo ndi arume aigana eri maike mwira no nginya twite ki borithi na ndagika 5-6 hau ici borithi ni cioka igioka nginya augaga atiri ndamenyire nginya kana ni gwitwo ka maima hau kana naku no anyita magikiambanireria riu hau horo wake wagicicio side mirror na kuraga gicicio na kura magikirwa riu kira mutu gwika ri ni tuthie ki borithi ceceni nake o tondu riu no innocent ine na arona muiretu onake riu muiretu akiuga atiri riu nie tugwika atia akirwo nae no nginya uthie ukandikithie ki statement aya na nigetha mutikore ringi ri twanyita nigetha mutigeketha mutikore ringi muthigari akiingira ki ngari-ini yao maikirwo tuthie manyongo aria manyogorie mathire kurugama marugama police station ri muthigari uyu wauma ri wari ngari-ini yao na aya ngiri muthigari ucio akiuga afande ayayayayaya awataire bangi wanavuta hawa ayayayayayay afande kuja uone wajita kuja uone aikarite thutha muiretu agaikara mbere na ndereba ni mwanake thutha gite giki gia thutha ri na githe gitigona handu ngiikia kindu no anyita muthigari ucio agiikia guoko akiruta mithogoto igana itatu ya bangi na ni thaa cigana riu irathita riu irathie cio tuko riu ukirwa manyuaga maria ri na muiretu na bangi ni yao ni megwika atia riu no mahingirirwo no mekire atia no mahingirirwo riu ri ni gugithaithana mundu wa gugithaithana mbere ri na githe ti muiretu na kwira muthigari ni mundu ona nie tutiuaine ona namba yake ndire nie twarutania nake kundakirwo we tiga we tunawajua vile mnasemanga unasema mku anaenda unafanya nini kwa gari yake kwa nini huko kwa mwingine wajita ugituika makiarie riu ndwi hau niho karugano gagiukagira riu aguka kwaria maiguane tukiarie wajita kana enjeraga atiri kana yanjirire atiriri yanjirire ungionire agikomba mbeca utuku ri arihe nigetha aria uhoro umire gicicio no riu ni woka bangi riu bangi nayo gwatuika atiriri methe igana miaka 18 methiru methe igana riu ni kwambia kunegotiate icio igana ritingika atia ritingioneka muiretu akiuga riu nie na no nyonire 15 akerwa turenda igana makinegotiate gugituika no marihire 40 no anyita 40 no cioneke utuku uriku utuku ucio muiretu akiuga we ndangiona icio ndangiona he 40 ndangiona mbeca cia muthemba ta ucio akiurio kuona cigana akiuga nie no nyonire 10,000 na makirakirete hau ugituika muiretu ni atuma ki mbeca 10,000 uyu 30 ethe riu undu uria anjiraga wari wa magegania ri ici 30 tondu atumangirwo hiara ni thea cioneka ri na aneana ri gutire mundu waririe uhoro wa gicicio ri akirwo athii ngemuria atiriri mori ndamitigire o kuu onayo icio miakeo icio 30 riu njiguire muthira makiuga atiriri riu thaa ici ona riu tiga uguo raiga bangi ugwikirirwo kokaini
Okay, ndio kugothwa mithaa. Ukero no akorwo nayo. No uma nayo. Ndio atwonire mundu mwega weciria tiriri. Ati umuthamie. Yes. Ati umuthamie riu mutware kuria. Agakwira ati he handu ng'ani araina kuna na maundu macio kaingĩ na kaingĩ maimaga na arume. Ndio ũrakena kũmweheria au tondu rwanda tahe na mang'auru. Kana nĩyo ground yake. Urenda kũmuthamia ground yake. Urenda kũmuthamia ground yake. Arume ndio maimaga na ũhoro ũcio. Othie mutare handu uria akanyama kega ta. Uri arume aona makirite guku na magoti. Woigue. Ruo ruria magereire. Ruo. Rĩu funny enough. Yes. Ndoyo ngĩgũtha ngari ona ũtuĩke nĩ wa mĩũraga gĩcicio. Kana noraga side mirror. Kaingĩ na kaingĩ nĩ tigaga rangi. Ngari-inĩ yaku. Yes. Kana ĩgatiga onokorwo nĩ scratch. Kana ĩgatiga onokorwo nĩ kĩ. Nĩ gũtiga onokorwo nĩ karangi hau. Kana scratch. Kana kĩ. Arora rũcinĩ thutha kũrĩ ngiri 30. Gũtirĩ kĩndũ ethire nginya scratch na hatiarĩ. Koga mũirĩtu ũyũ arĩ mũthako-inĩ. Of course. Criminal. Amwendirie akiuga we rĩ ngotoroima. Thate wecia ciaunanirwo atĩa. Na cia mũirĩtu no korwo rĩngĩ no ithano. Ici tondũ ici ikũmi no gũkĩneo akenetwo. Nĩ cia kũnengerwo. Akĩrĩ cia kũneo, akĩrĩ cia mũthako. Ikũmi nĩ cia mũthako, nĩ cia game. Yes. Ĩni. Tene aruta 10. Aruta 10 na ararĩa icio ciaku ithano nĩcio ararĩa na ithano hau. Ing'auro ici ingĩ nacio iria icio. Iria ici we waruta. Iria 25. Yes. Ũtukũ ũcio. Kaĩ mangĩkĩhota kũnyita andũ atatũ rĩ. Ũtukũ ũmwe. Ũtukũ ũmwe rĩ. Mũingĩ ũcio ndarĩ na 15. Nacio. Nacio na nĩ ũndũ wa system citũ cia watho cia bũrũri rĩ. Nĩ twaremirwo nĩ kuga kĩreke tũgĩthiĩ. Na ndowi tuthie mbere ndungĩhota atĩ tondu no ekwo atĩ no arĩo icio atĩ ũrũgame uborithi ugage atĩ no aiyĩrwo mbia kũu atĩ nĩgetha ũrĩa ũngĩ ũgũka rĩ amenye nĩ kũraiyanĩrwo kũu ũkoragwo ũkĩũria na rĩrĩa ngari ĩyo ĩrĩkorwo ĩ nja wa gate ya rũgiri rũu ndaririkanire gĩcicio ti mũndũ arire ũhoro wa gĩcicio wecia ngari ta ĩyo by the way ĩrorũra na arũme erĩ mena gĩcicio kiuneku rĩ ũreciria gũkua andũ aigana no menye mathaa mangĩndũ thaa rĩu cigĩkinya 7-8 nĩ arebi rĩu arebi ũrandiru nao na rĩu mũrebi nake ocoke one borithi na ũke ũhĩngĩcwo ũguo ũrũgame ũcoke wone thigari yambĩrie gũkwĩra atĩ ona nĩ maretha alkobro wambe ũthimĩrwo alkobro ũthi atĩ mwamba mũingĩre thĩinĩ nĩgetha ũthimĩrwo alkobro ũragucia 8 na ihenya 8 kuma bengi nginya thimũ-inĩ yaku thĩna monago nĩ arume na thimũ ĩyo watũmĩra mbia ndũngĩmĩigua rĩngĩ aca ona ũkĩgeria kũhũrũra kana ona wethe nginya rĩkuruta marĩtwa marĩkũ ndũngĩmĩona na kwĩra arũme mangĩkũhe ũhoro aya wonaga na thuti na tai ũguo kana na tũgoti tũrĩa wonaga twĩna kanyamũ haha ito ũrĩa getagwo kamũhuko-inĩ wa haha hena ihũa rĩ hau ngero ĩrĩa mageretwo Nairobi ĩno acio wagĩkũhe ũhoro Kenya na handũ nĩkĩo niĩ ndicenjagia ngerabu o harĩa ndatua gũthiĩ hau noho ndĩikaragĩra hau nĩnjũgũtie mũndũ ũngĩnjĩka ũru nĩ ngero ĩrĩa mũndũ ũcio alagerwo ĩrĩa tũnganĩte nayo nginya ũgekunya moni ũkauga rĩngĩ kendo horo tocio wike atia uhanikire ona kwi andu anaigua mundu agicemania ugacemania na andu gakora andu by the way tari ugakora mathiurukirio ni amuthoni na mundu gwitwo ria ndurakimamenya we nio me hau wakiurangiririo magakwirwo na andu aya ciathire cia ikurukire ona ni andu wega ukoya umwe atia ngothi agaciathire cia ikurukire wacoka mahuria magakwirwo nao maracemanitie nao hindi iyo ngora mahurira komera Mansaimu maria kũrĩa ũgeretio na ũrĩa wonete ona ithuĩ rĩ ona Kamau ndanainũka ũkamũria nĩkĩ arandungĩirwo Kasarani nĩ mũndũ ũcio maikarĩtie nake hau atĩ aumĩte Juja agathiĩ nginya Kasarani ũkoria atĩrĩrĩ atĩ kaĩ mũtaramoya andũ acio ona ithuĩ tũramakorete hau
Na mundu ngigwa kiuga ageka introduction wathi wa makoro akimeka introduction no kuga ati acona ni atumia mena ona no uge bathomaga kanitha ĩmwe agĩkwĩra wetagwo ng'ania agacoka gũkwĩra ithuĩ ona tũtiramoĩ tũramakorire hau ona marĩtwa macio timo mao ũkamũria harabu kaĩ mũtano ya namba akwĩra ndĩroira na ndĩrathiĩ ngũhe ndĩrathiĩ kana kaigua arakwĩra atĩ ĩra ũyũ Mombatha ndaura ni mundu rume ungi Mombatha anjira ndi arabokera murigo tondu mundu cio ringi akugarunire namba ta cigana igiri tondu riu ri murari riu na inyue maundu maria mukuona maria mugucemania namo mundu arikiraga uguo na karugano gake na ndukahe mundu ndore mundu ukahe utaipea mtu ndore mundu ukahe igwa kwari uhoro wa kudungano kana andu kukonukira irabu-ini ona ndwenda story icio karana kuki amoro ajiria adungeirwo Mombatha na ndi athiete na kuwa koya kakari ka muratawe kagetagwo convertible akaheo nigetha akiurure kuu adungeirwo riu Mombatha ni andu acio aigaga atiriri ati tondu ni gwacokire gukiura ri akorie kaiyurite mai tondu ona ndakaingite ndu Mombatha ndukingane rugari kwaura tondu ni mururumba we ari ndio kedungirwo akorie kaiyurite mai ari okirire it happens. But people should be very careful. Na alafu kuri andu maturaga na mentality ya 20 years ago ati ndawa iria airetu mekagirira andu kana andu ara madunga na kathiko ici no airetu undu wakere agakorwo agiciria ati ndawa iria ciekagirirwo ri ni iria ciaragwo ati ciekagirwo haha mundu acinyitaga uguo akamuthura agekira ngirathi-ini okora tari wona mundu matwikira updated ono ni digital na AI ukondungwo na AI ai kwa nginya arume maradungana ugakora ati kwina gang ya kudungana ni mundu rume very smart wetana ni kwekaine andu kudungana ni ariku riu thaici ni mundu rume very smart ora kudunga ona nduretikia nginya rugano ru utangihota kuheana ndungihota kuheana mundu ucio turakiaragia maundu mohoro wa migundo horo wa ki investment rigi madunga go matihota kuheana story yo agota guko herugano ruwe nginya ati nginya haria uria ndirekorire ndi kuna ri ndingihota gukwira thaici ti kudungwo mundu arakwendia gukwendia aingira ngari-ini yaku ena ki ena dawa ena bangi ena cocaine ena heroin taru kwanja wiguite ni ta icio cieri borithi mathimi oguo by the way borithi makwire eno ni cocaine kana ni ndungimakararia ona ungikorwo ari coka ndungimakararia wira gwate eno riu ati ngari-ini yaku na ucio no ngimuiguithia ati ona ukageria kugaga nie tigarigwo na cocaine ona thigara ona kindi ino ngari yagucirio nginya thigara nginya ki tumewazoea na sasa imetoka wapi kwa gari yako? Hii Kenya imekuwa tuna avade. Hii Kenya imekuwa tuna watu wa kuharibu watoto. Na unaona venye ako smart. Ni mtu wa kuharibu watoto huyu. Ni ile pesa amepata na hiyo madawa. Ati na si useme ukweli unauzanga wapi na unauziangia kina nani? Tunajua unaweza tuambia ni nani unauzangia tukuachilie. Ona ndo iruta guoko. Ndo ni amendagirio. Ona ndo yumaga atia. Wamenyeire ku. Eno no musamaria ate mwako gukuite omuthamie kirabu muthie handu mukwenjoy one mwago wena ukarira na rimwe hingite riria ringi ta ngware. I'm telling you. Asante sana. Tago Evelyn Wanjiro Rebaru tago utukufu. All the glory and honor belongs to you. Oh yes. Yeah, the creator of heaven and earth. Mwenye kuuba. Yeah, mwenye abaya ameuba hichi na dunia. Yes, ama dunia na biguni.
no waciumbire na ngikwira ona gikega undu wa kumwira ni thengio ri ndumwira ni thengio ni undu wa miti menya mwirutaga oxygen itari njire ndio mundu miraga aza aute mundu thia control kuruta igana atia gutire gutire atia mita na tutire handu hari hakinyo kambia kunja ndiraigua ta ndirahiya oxygen wega tareke tukorie miti nginya twe guku thiini nginya we guku na gutire hani horo na muti gutire and you are comfortably breathing in and breathing out. Yes, and the air is circulating. Rera riu rigathie ri mundu aikiuga ati hatukoragwo mutito-ini uria wa micuki aria uguthie mathiana guku desalatini. Yes, ugathi ugakorwo ati ni guikara na ni ugutinda kou na gutire muti ona umwe no rahia oxygen. Yes, kana ru wacemania na mundu akuite mutungi uria wakiria oxygen ndathie wa jiu ndenda gukua kariera tondu ka oxygen gaka tondu kuguti gutire na miti mingi ndathie icioro gutire miti mingi kou twahota kugayana iria ikuo ithire. You know muvangire ungi wa maunduri it is something that calls for you to recognize there is a deity. Yes, ni hari na muvango wariho na ni hari na hinya wariho wavangire muturire wa thino. You can imagine no igwa ate mite ona coka kuthira carbon dioxide no tureka ati we iria waruta ile ndaruta mite kahuthira ndahuthira oxygen yo ndamihuthira. Yes, ngimirute carbon dioxide mite nayo kahuna mite nayo kona gya kuthira wega ate ni tahari ate ni igwe mundu kwa ati ninyo na tari agreement yariho tumoya oxygen ukauria agreement yake ya mite na andu tumoya oxygen na nyumu tuhenda carbon dioxide tumoya carbon dioxide. I'm telling you, don't die ndaigua mundu akiuga ati ndirathire ati kona ndiraigua ati ta ndiragariera asa ati ndirathire na ari muru ndiraigua ndikiagariera tondu angarira rira uma kuu ni hehu ona tikoya ni nyinyi ni ikunderu mite yo akundira ruta riera riganu ri andu aria meku ati andu kuu by the way ni ndironire ni marahihia muno ona ndathie kuu ndiraigua ngiagariera. Yes, kana ugathi kuruta Githora 45 kwina population nene ya andu ukeragwo ati andu marafeinti ni kwagariera kuu ati andu ni marafeinti ni uria mari aiki kana pipeline ni uria maracia riera ati ni ndathamire broti ni kwaga oxygen ona nginyo keingira no kiambata mafurati macio ma pipeline kou guti handu ni weciria horo wa oxygen iyo mundu anjirire airukitie muiritu kou tuko manyuite akemoinukia riu kugecia hii ndakionire mwago hindi imwe ati ningi acoka anyua giciria atiri ni wega athie kwa muiritu uriku ucio gwake iria akihuraga honi pipeline aroreka ni kuma utiendaga itheru uria nyumba inyitanite kuma muico we ore waigua ku andu magiteta kana makiaria na thirikari ati thirikari matwarire riera oxygen kou tekorenda kwa batara guitwa oxygen kou ati andu ni maingihire muno na hindi wathongerwo ni mwiri urogathikwo kanyamu kau yes we thibitari ndio niguo ngimenya riera riri uhihagia riri goro it's very expensive. Yes, wikiritwo nyamu ya maniuru very expensive. Na no way by the way hari riera riria marihagia riria ria kuria ICU na kwi riri ringi ria guku gatanda-ini gaka ka either HDU kana guku ungi gatanda kau gaikirwo ka oxygen ate kagambage hau andu matio guthoma urothoma one. Yes, one mbeca iria karihagio marihagia na kiro nginya ukaigua ati kaia kiro kari nyama wakarihira goro ta kiuria miaka iria uikarite no ko ni kurihira urihagira. Yes, reka tunaithio turanyitanira na mundu gwitwo Evelyn Wanjiru agukiuga ati utukufu na sifa zote ni zako baba. Ni tondu mundu gukira uguo rimwe ni ukiraga ukarora you have to think beyond ya maundu maria wiragwo. Nobody should come and tell you ati you should ask questions uria ciuria mundu yuka kwira gutire ngai gota ngeba wewe urie
uria mpangiri ucio ri wa maundu ri umite ku wokire atia yes wokire atia ati kiria ndiraruta riria ndiraruta tari mundu angiuka kwire ati miaka milioni 1 ni kwari na dinosa ri nduyurie ciuria yes mundu ucio we milioni 1 aikarite ha ari ha nikiekaga mari nau na ciathirire atia na cia gwathire mwire akuheruga ndoro wega atige otu gutamberia pang'ang'a tondu is good sometimes to ask questions yes we uria mubangire wa maundu tari muthenya gwatinda riua riha thaici waimajo kuona mweri kari uhurirwo thimu no na kwina nduma undu ino kiuria te na mweri ucio uhurirwo thimu no tondu ira mathaini ta macio no guo raingirire na iyo no guo niguo koru twari mutugo we wari waigua mundu aikwira hurire mweri na ndunoya nikio kuhana ugu kana wona ati ndiko ikara thiko igire gutaingirite nduma tayorie ati kwina thiko igire gutari nduma ati ati mweri ni waralegire guka ati tura petition we are petitioning yes tondu twina thiko igire gutari nduma riwa rira ikara ritirathi you know ni mpagirio wa maundu no ria Ngai amabangire ati mweri ucio kungituika ati no waga thiini wa thino mweri tumwo mwenje ungituika no waga niguo ngimaka wiguite indo cietagwo tides kuma kuria maria-ini kuria kwanyu Nyeri kuyurite irema-ini icio kuyurite mai ukarigo irema ta icio ciaruta mai ku ukarigo ciaruta mai mothe mairia-ini matuikite ni mathie kwanyu yes tondu Ngai ari na mubango mukinyaniru mubango mukinyaniru utire mundu ungikira hu ati akwire ati ithuĩ twaheirwo wĩra wa kuria mbura ati ona nĩ hĩndĩ ndacoka ukamuria ndirarĩ India nĩ kũndĩrauragia mbura ndatiga ndamahoreria cio rĩu ati rĩu mũbango ũrĩa wĩho rĩu tũrenda kũmiuria haha rũgongo haha rũgongo nĩwe tauraga mũno kamuria Saudi Arabia na kau tutimaheaga mbura nyingĩ tumaheaga milimita 14 icio cimaiganĩte gũkũ gwitũ gũkũ kwenda mwendaga kuma milimita 600 guthii ũguo nginya ngiri you are getting it yes gutire mundu ukoragwo na maundu macio nimo momenyewe metwarithagia because God's systems are automatic uria ciombirwo na cieige uguo niguo ciri yes na gutire tiganu na tuthiete na mbere tugithukagia ri mpagirio ukaigua kwina nyamu tureta ati ozone ria ndo icianga ni turekanga atia kuragia na nyamu ici twitaga tureta global warming tondu wa interference ya human beings yes but God's systems were very perfect na iticeragirwo asa perfect riu ucoke ujire ati ndungiuga ati utukufu na sifa ni zako baba katoge na utuko mwega asante na Osega Tutura featuring David Kamaka ntago Juya outside yes Saidi Tiki ameta Saidi Tiki eneo yes de cioneti arume maundu ana ni mbrekete mitie mingi muno yes tumeta kundu kuige wazukana yes na nigukiria andu aria makiwa ni ndingeiga mundu no ndabatara ni juria jika emeya oria jikaga koiga mundu ni expensive just a call wera mundu nyumba ndigerea ondo ikara akijitagia Mbeca jamaa atimaye time aderere arume arazi leo wageragia Ayo wati kirira mundu ate bageria kora baire Ngai nie ndigerera mundu handu nie ndigetekera nie ndigerera mundu ara kire expensive muno ta imagine mundu cio by the reke twarie kama babu muthuri kama babu rora wone nyumba ni pesa cigana tuka gritwadi ona me choka thutha kidogo ai 10 mekera 10 nyumba mekera 10 tondu ni kuria gatongona thiini uri kwa mwetheire handu ekera security yaku thina ngari rithia we ugite Ngai nie ndingaiga mundu nie siwezi mimi siwezi ndingaiga mundu nginya njuere nowe
arabu ucoke umenya riria utari kuo nuramenya no wikuo ni uramenya wainuka tondu ni tuona no akiuma kuo ri no menya no cokaga ku we nyua njohi ni uri uhiga nyua njohi ni uri uhiga muthuri kagai mathabu Okamuria arabu niendanda mundu ni njure njikaga nienda njure njikaga na nie ndingeiga mundu nie ndingeiga mundu siwezi ndingihota nie arabu mundu ucio mundu ime kuria imete ucoke tuikete twe ningere karu uyu kwani ni nani tutuikete hau ati umuige okay muthuri ucio ndeheo kindu niaria wega mbengithagia mundu mathabu ma mweri tara kiria uthagira ruta thimu wekira gaturita tara aya nyumba ni 10,000 uka wo gatagataini umenye no muricemania ni muratungana ona ukaingira gwake ndungiingira moko matheri nduthia mukono tupu we kamaria uma no thie gwake moko matheri ndingithie arabu no kinya urikua nguku no kondu ukua nguku wona wakinya mwitie no coke umenye no murinyua keria tu akuhuthagiria tu no haria urathie kuhitha atiri undu ngari is a cost ndagire kawarie agigwikiria nginya calculator mwikira ruta mwikire ta inya tekera 10,000 ongerera ogoikara moikara 3,000 maudira 3,000 o moikara na ni mona maita matatu hari kiumia no choke by the way no ari gwetia tuindo gukatagati-ini ni ari gwetia ya time na gasi cia oithiraga no rigagwo ni kigeke marugaga tondu maita maingi mwena ke mukiria gasi yake yathira Razaga muthondekithia njuiri ai mundu ni amenya ni ohige ukona mundu witiari witunge withondekithietie nginya njuiri ni ndenda mundu ni njure njikaga ukamuria kanitha ni uri uhiga muthuri ni uri uhiga tayo kindu muthuri cio ndenderio ai wako ati araka ngoire andu acio macokaga makagĩa na entitlement thĩinĩ waku macokaga magatũmohĩtania na nyũmba no hĩtania na nyũmba akana ta mũtumia ũrĩa ũrĩ mũciĩ akoya ũkũhĩtania na ũgakora rĩngĩ ona nĩ arumire nyina wa ciana nĩ wa wĩra ũrĩkũ nĩ akazi gani ũcoke rĩu wambe ũrore ta imagine ũkĩnengera mũndũ 10,000 atĩ nĩ nyũmba ũramũrĩhĩra na nyũmba ĩyo ũkomaga maita merĩ mweri nĩ ciake cia wĩra ũrĩkũ niĩ ndingĩtĩkĩra niĩ ambien bini ciokire niguo ciagĩire raithi niĩ ndingĩtĩkĩra niĩ ĩndĩ ĩyo ndeto ciaragio hatarĩ mũndũ atigĩkorwo mũhiki hau aca ndũĩ ndarakĩmenyeka ũrĩa menake nĩ wa mwena ũrĩkũ arũgamĩire ha maciringaga gũciringa ndeto wanyambaga kũigua nĩ man to man wambaga kũigua rĩu man to man ũiguaga atĩrĩrĩ kama kaiki kiria mũratũraga nakĩo gĩathire kũhambagĩrĩria ndirega gũkĩona gĩtarĩgĩte kũmuona mwĩna ĩrĩa rĩkambia gũcikacika ĩgua kamaiga atĩrĩ ndanogire niĩ mũndũ ũcio ngĩikarĩte nake mĩaka 3 no awĩ ndanogire niĩ ndĩranogire mĩaka 3 ũkaigua iga atĩrĩrĩ no kama ona rĩngĩ nĩ ũgeragia mũno ona ndũratũra ndĩũrĩa kana nĩ wĩkaga mathabu yani njunja ũkarĩhĩra mũndũ njunja na nĩ gĩtumĩro gĩa ũtharia kũu ndakũiguagĩra thai rĩngĩ kama no kũhenania nĩ story atarenda ici cioyũ atiroga nake tondũ atiroga nake mũthenya ũcio niĩ ndĩrakũiguagĩra thai auria nĩkĩ niĩ ndingĩrĩra mũndũ nyũmba ĩyo by the way warĩaga mbeca cigana 12,000 ngai tengiri 12,000 o mweri o mweri mani mwĩmbia mani mũkona mbia nĩ gũitanga niĩ ngai arondathima tawe ni ingĩthiĩ ciongererekete tondũ nani ngĩtindĩkĩra kĩa
Kiriko bila igere okae mundu orakoma kuu maita maigana we kayo no komete kuu kongikoma maita maigana atakiri mukaguo no angogikirite CCTV kou gutiri Urekiraga muno ni kumute tondu andu a thiko ici ndungihota kumatrust ndonete ucio niwo ukunina ndungimatrust by the way ndungimatrust no menya by the way okorwo nduri munyite no ukanyitwo tiari menya mama aku no ari kinya handu amenye ona okorwo ni amenyire ni gukira akoragwo akirite no riu ndui mukaga kumuhe uhoro mukona tari kurumwo na kwaririo uru Niyo uteithia ndiraguteithia ndiendenda mundu ni njui uria njikaga ikoragwo raini yake yari niyo miconi ciake yari raini ciake wekuo Ekuo awasika waithe makora oro cio muingi na kwe aria riu ndinge macokanagira agakurubu kandu eri kana atatu akaba koiga mundu Nairobi eno baile ote kurwara iga mundu mani mundu umwe ona mundu umwe kamenya ati atiri undu tanga wewe na mwathi kura kwa ingica na wi sawa kamenya kuria uguthi gukoma endo riu ni ngurubu ya itharia riu tigana na haya arauga ati nio iraini ciake uriekaga ero bajoka kiuga atiri ta imagine tari gutuika gati weekend ndakora na mundu tofauti kua utagukua kagutathukire muthuri kagutathukire kotegukua na mundu muige handu hega kindu wathi kumuiga githura ikia 45 kundu kwa andu mathecagwo na tuhio andu ngihota guthii Era mundu kundu ta thindi gwa kundu kwira heciba rero na andu aingi ni maguraga story icio device icio maguraga muno maguraga taki muno maguraga no kambia kuigua huria mundu coka murika wina ku ina thindi guo yakia burudi thutha wa ikuite Droga. Yaguriraga story. Yo bagiri 25. Akoma maita meri pa week. Fanya hesabu bwana. Ati kwa kawakete. No maramari. Oi. Na tigwa kuko thino ndirenda mathabu tondu ara kuu no gukamo mbeca na itironekana raithi uguo na hindi no wagurire kihunjio kiu na ukora tagikiega coka tigana na mundu ucio kaigua mundu ucio ni athire na ngiri ciakwa 60 akoretwo ndamukombera ngiri 60 Jirite ka ndo nda gwika ndimukombere ngiri 60 ya gucicokia rio agicoka tukihitania rio riu no witie icio riu icio ni njuranago icio ni njuranago we riu ni urigithia urikiharaga atumia othe we nawe ona kugicoka utuike ati we muraharana na mundu ucio ndu ngiri 60 andu matigo kunyarara muno muthuri kamathabu ndi ndwathiaga ikeno kuu tigana na cio mundu agekaga ki nimkireto mathabu fanya hesabu they are very expensive lakini nduraigua mwira guku kaimba mandi yes imagine mundu akunyitiria guku kaimba mandi unginake njigua akiuga ati ona ndanainũka athi guku athiĩ kumeragwo nĩ gũtigwo agacoka akamumunywo matũ agacoka nyũmba nekwene ai nĩ ũrĩa monaga rĩ agĩkwamwĩra ũtangĩgĩthiĩ andũ ndaramaka ũtakĩrĩ kĩndũ ara lose losing nothing she's losing nothing we
urate on all fronts. Yes. Losing on all fronts. It's only that arume amatiki ataguikarania the the truth. Tondu aingi mako mahite twara mako metereirio nawe otonyie moko kou. Ohera kou. Niguo bakoragwo mahana. Tondu ndi aici. Yes. Wanyita. Riu metereirio nawe wike atia? Utonye twara ku mwaki-ini. Watonye mwaki-ini riu mucoka mugacemania muikarite rungu rwa mutiri. Mukarimaga. Aiwa garo ikambiriria. Mundu ena ruhia. Ora ndoneire kino Ngai. Njiguaga kiugo kino. Ora ndoneire kino baithe ona itagenda kugereo. Ndienda kuigua uguo. Tiga kino we. Ngari yakwa kiri kuo ya gutheirwo. Tiga kino. Ora ni ndoneire gitengera. Ukamuria tiriri. Oimaga thiko gathie gitengera. Ai ka gitengera kiri wagera bypass. Tena wathie ku no kuma ku inyanya cio tuku gutakire ngari bara eririkana ari guthie gua muthuri wanjirire atiriri haria thiaga haria komboreire mundu ucio ri kwari flat koguo igaga ngari nja wake wa gate ya flat no riu ri ni aheaga mathai kindu wanyita riu makiambiriria kumenyerana na ki na mathai riu andu makimenyerana riu mungimenyerana ringi ndotindanagira nake ni ugukona wa mwaga hau ndugutinda ukiamba kumurora no riki mukora riu agithie mwago ri ambata iguru agithie mwago ri no mathaa ma gukiiruka no nginya njigua anti-trufena akiuga ngari ya borithi no nginya rirana station na ria kuba au mari ndwe ni akiumagaragio akinyo haka gitine ga kanini agikiuma riri akiumire ri ndwe no nginya makirane asante sana, thank you, God bless you, no gena good night atikona God bless you reke ndige gwikira hau there is no God bless you ndokiuma yondo ine cia mothe boss wambia oinivoku Ngai good night na goodbye na safe journey oya agicokia ki kamurango oya imari akorire ngari yake imahiga iguru maguru maiyetwo mothe mana kwaya igaga atiriri ariguru ya mairwo tondu mari na rokonati akivanya yako igura nginya rokonati mothe mana igereirwo mahiga igereirwo mahiga iguru mothe mana yes riu ri agikiuria soja wanyita soja ikimwira riu ri ni ndona njiro na ni ugukaga na iguru ri ogwo ni ndatinda mwena wake uri ungi wana thutha ndatinda mwena wa na thiini ndatinda mwena wa na thiini sasa mimi ningejua aje kama gari yako na tole wa mguu ukimwira ate utire acoke ahure gacuke ikirio gari gitengera ahoyaga maguru tuku urahoya uri gitengera na ni inyanya cio tuku ahoyaga maguru tuku wana kwira riu wa mundu akwira atiriri ni ura ndoneire gitengera ni ura ndoneire gitengera ona ndienda kuigua ndina nginya undu uratuma thie kundu ku ngienda unginake ndakwete story ciake cio nake thithirie na kura mundu acomokaga gate-ini akinyitwo ni miici ahitukaga miici ikirora roroguo ri ari kwa njui anja miici ikirora roroguo ikimuria kai ucio ka riu kimera we nuo kumera ucio ni girlfriend ciathire cia ikurukire haya rehe thimu akihurira miici ikihurira muka ikira muka atiriri halo sasa tuko na huyu bwana yako tulikuwa tunataka uongee naye bakimregera thimu ritha kenda cio tuku mama akimburia tiri kwani nini kimwira ni kama nimekajakiwa na tikwega haya makira thimu bakimwira mahali tumemtoa ametoka tumemshika kwa mlango ya amesema ni bwana mke mwingine anakuaga na urafiki na yeye basi kimburia ukiulia bamba ati ukipenda tumfanye nini bamba akiwa uwe ni yeye ebo tu ya igire leo nago orago elio ndakwira arume ara moneire guku ogo kwa juici cianja marogo ikaria thi makohe turugano
uyu wa mundu akirakaiga kai mutitigererie yo mutitigereini yo tiga kugweta tiga kugera au ura bekite ate monete asante sana modo kana odo yes ambao itafanya asije kubariki yes dada hoya garugudha yes it's only that you're supposed to be patient yes if you're patient laini ni guthonga no ni kuri andu magmaga laini ni makamba guthii gucuthie kinyite ha na kuri ambere ati andu ati tano igana membere ya irathimo cia mwene nyaga Ekiurukia muthemba ucio yes and no gutire handu ngai atange kurathimira ngai no akurathimire ini hwea yes ati ndakwira ini hwea tiga ihinda ona handu ndari handu atangika atia atange kurathimira tari kuri andu marathimeirwo icagi-ini ta murata uria witu uria gwitwa mambo arathimeirwo icagi-ina ni mwanake wa hau hanyu yes na Njomagi na Maina Jipodoe yes andu acio negithetie itura ria kwanyu and they have good names and money yes and here you come suffering here in Nairobi uyo tigete kwanyu Kigoroke kirathimo kia mwenza kori siraria murango wazi ni raithi muno kiuma guku thie Njiri gukomba mambo kumwariria wega kana kumuhurira thimo muthuri ti kwaga njike njethera matano he mukombo ungi wenda muthie muonane nake personally aigo pia nyinga ingi pesa nyinga ingi no nginya wirute haha no kiuma na kuo kuma gukunjuriire yes tondu arathimeirwo ku the only thing nyonaga yana ku no imwe tu mundu uria arathimeirwo na ku gicagi-ini ri arathimeirwo na ku gicagi na agakorwo ni murathimene na ku gicagi hario kaundu aikaraga ta atari murathime ario ku na ungitara we ona ni murathimo kira amwe aingi aria me guku tauni maraikara ta mari arathime na ti arathime kiwango kiu maraikara ta andu mena yani na kuria gicagi-ini ukoraga mundu wina tuindo ndetiguo muikarire uria ikarite ri muikare wa murora ri ukona mundu ucio tatari ndetiguo taru tigane kuria tuterigite gukiona mambori no ko rira tukamuona tukona ndacenjetie muno ndiwe ka we ni mwiriganite tutiirigaine onani kuma mwanake ucio ahikania ndimwiriga wathi mukoro-ini wa muhuri agakora ndi Nyeri kana ndi Nairobi riri ngwecia ni mandiko athomire maundu maingi muno athomete ona ngwecia ni athomete mandiko makoragwo meriri me ibuku-ini ria ndwika ni Jeremia kana ni Isaya ngwecia kana ni Jeremia ngakenda hau uguo maugaga ndukehoke murataguo ona ndugatrust mundu wa nyumba yanyu tondu arata aku aingi me maheni uragitinda wetereire mundu uka gukuhenia wake na we wituritie hau gicagi ugeturia no kahota gutheremera ku thiru kuona no riu he muikarire ona ungimurora wa muringithania na ngaru ya junior ri na ngaru ya junior ni ukiona uria giikaire ri ukona ngaru ya junior ta iguru warora mambo no ugacoka igwa mambo ri ni wonege uheaga ngaru ya junior ki pesa ndikane tiri ndeciria no angatiri ni mugaga atiriri na kuu tondu ndagithie kuu ni kuri andu igana na aratwa kwa mundu akirathimeirwo kuu yugaga ati kuu ndwendaga ucanuke wionanie ati we wakire kira waigwo ko ni mutaka ni kwenda gucenjia kana kanyumba kega gwaka ona ndirari horo wa maundu macio ona gucaina we mwene gucaina andu acio matithe ukaga nginya kimwiri tondu riri ndirakora ni tondu amaugaga atiriri we koguo ri aya mokite magagukinyia hau matuikite customer aku riu karemwo ni kuria wega ituranie tondu andu acio no kimurora ukana no ara yani ni tahana te mukuru tariu ukicemania na mambo kwenda taratuikira gathuri hau naho atia hau ngoda karia hangi akoneka kwenda guikara guku nitiri na bai tondu andu acio ona arathimetwo ri one
Fio by the way gakoraga mundu ucio nyumba yake ni ya ngorofa. Mundu ucio na mahiũ ararĩithia. Ni andĩkĩte andũ. Ena ngari ya gũthiĩ nayo. Ona angĩkorwo aratwarithia ĩrĩkũ. Okorwo ena kũu gĩcagi. Okorwo ena kũu gĩcagi. He kaũndũ mũroraga ũkona ũtimũ Nairobi. Outright. Ono kana gũkũ. No ũrĩ onaga ũkona ũyũ nĩ mũrathime no ndarathimĩirwo gũkũ. Nĩ tĩri. Na maĩ. Watingĩtheũkia mũndũ. Ona ngĩtheũka. Nĩ tĩri na maĩ. Oye mara gũkũ baile mũndũ tarĩ kanyamũ. Na aimĩte ona kũu gĩcagi. Aimĩte o gĩcagi kĩu. Wanyita. Agĩũka na gũkũ. Yes. You are getting it? Tare wana tacoka na kũu kwanyu. Kana njoke na gwitũ. Coka na kwanyu. Arĩa rĩngĩ mwathomaga nao thaa ici rĩ. Na mena mbia nyingĩ na mĩgũnda mĩingĩ kũu. Mũno no kaigua rĩngĩ okorwo nĩ amwe nĩo marendia kahũa karĩa kaingĩ mũno kũu. No mwarũgama narĩ. Mandũ acio maroneka marĩa kũrũgũ gũkĩra nĩkĩ? Na mwathomaga nao. Na mena mbia gũgũkĩra. Mena mbeca nyingĩ gũgũkĩra. Gũgũkĩra. Andũ magũgwĩta mũnene wĩ mbere yao. Magũgwĩta mũnene no acio nĩo mena mbia nginya gũgũkĩra. Akaunti yake. Akaunti yake ti mũndũ wa kũingĩra bengi atĩ agathongaga na kĩrĩa. Aca na raini. Athiaga direct kwa manager. Kana kũhihinya kanyamũ kangĩ kahihinya gũkũ gagakũhe namba. Ũcio nĩ outright. Manager. Kwĩ manager. Rĩu mũthoni ndoĩ maũndũ maya. Arutagĩrwo nĩ manager. Mũthoni. Rĩrĩa ũkagĩa mbeca wega rĩ. Ona nĩ ũkahũraga thimũ bengi ũgaikĩrio mbeca kana ikarĩhwo na ũrahũrĩra manager ũkamwĩra ũrĩa gwĩka thĩinĩ wa akaunti yaku. Na ndũkũbatara nginya signature. Ndũrabatara signature na ndũrabatara nginya gũthiĩ kũu. Ndũgathiĩ kwĩrwo na banga 3x akaki. They go to counter 4-1. Na andũ acio mena kũu gĩcagi-inĩ. Mwathomaga na mũndũ ũcio. Yes. Mataka enamo. Akĩte kanyũmba kega mũno. Ka milioni 7 milioni 9. Enako. Akĩte o kũu gĩcagi. Yes. Akĩte wega mũno. No wamũrora rĩ. Nginya nda marega kumia nĩkĩ? Mena kũu. Tondũ matiumagia nginya nda. Tarĩu mũndũ ta mambo nĩ aragĩire nginya mũmũrugĩri. But I doubt. Yes. Ena nda. Naumĩtie nda. Ndigwĩciria. Nĩkĩ? Ndigwĩciria onoko ndirĩga kũmuona rĩ. Wenda kũnjĩra atĩ ndarĩaga wega. Nĩarĩaga? Nĩ tĩri. Kũrĩa tondũ rĩu rĩ. Ũcio ti mũndũ wa kuga nĩ akũrĩaga kuota. Bande kana thutha wa thikũ igĩrĩ gatiaremwo. Aikirie intercessor. Etanĩirwo gwĩtanĩrwo. O mũndũ aguo kwa mũthee taki. Na Jomagi. Na Jomagi tari Jomagi umenye ni a big name. Yes. Waweta mũndũ wothe umĩte mũkũrũ-inĩ ũngĩmũgwetera Jomagi. Gũtirĩ mũndũ toĩ Jomagi. No ta mũĩ. Yes. No akora mũndũ ũcio rĩngĩ mwathoma nake. Wewe na gũkũ by the way ona kĩrĩa gĩgũkinyirie na kũu nĩ Fuliza. Nĩwe gũkinyirie. Na we ũraigua kũu aigĩte wĩra wa gũkombithia andũ mbia kũu. Akombithagia andũ mbeca kũu. Akaunti yake ndĩngĩaga kĩndũ ta ngũ ithano. Ciĩroreire oro ũguo. Atonya harĩa mũkũrũ-inĩ Equity. Aingĩrĩte direct kwa manager. Makaria na akaheo gĩkombe gĩa cai. Arĩ o kũu makeria na manager. Akĩmwĩra ndenda gwĩka transaction mbeca ici kĩo akaunti-inĩ ĩno. Na ciaci ciume akaunti-inĩ ĩthiĩ akaunti ĩno. Na rũciũ hena ingĩ iraingĩra. Agatigĩra manager na rũciũ hena 200,000 angĩ irauma kũ. Icio nacio gaikia akaunti-inĩ ĩrĩkũ? Ĩno ciaingĩra. Ĩno kuona indo cia mũthemba ũcio. No mũrũgamanĩte na mũndũ ũcio na mwarĩ thukuru nake rĩ. Na we ũikaraga gũkũ rĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga moneke marĩ akũrũ? Arĩ gwĩta mũnene. Na ndũrĩ ona kĩ. Ai. Nĩ kũhitha white. Niĩ ndoria tondũ ndanoria rĩ. Nĩ ũkeragwo hau atĩ nĩ kũhitha white matiendaga kumũkana mũno. Waumũkana mũno rĩ. Nĩ ũkwambĩrĩria kwĩrwo nĩ ambĩrĩria gwĩteana indo na nĩ tũmũkinyĩtie hau. Tari we ũguo hana ũretĩra ũ. Na nĩ ũrakĩoneka wĩ mũtheũku. Niĩ gũtirĩ ndĩ mũtheũku. Wĩ mũtheũku. Wĩ mũtheũku. Ũkĩringithania na andũ acio mekũu tũraria ũhoro wao rĩ. Na mwathoma nao mena mbia gũgũkĩra rĩ. Niĩ na customer kũu atĩ kũu gĩcagi marona nĩ wa makĩra. Ũtigage kĩu nĩ tĩri. Niĩ hakwa njũĩ nĩ tĩri. Na maĩ. Mana nĩgetha ũrĩa makũĩ kuma tene ũrĩa mwambanĩrĩirie ũgaikaraga ta no mũndũ agĩtheũkaga kana gũkũ.
nyumba wina nginya nyumba ni rona ni uri ohana kana na kunjira ati na kukwa nyumba kuri ni gutire nyumba cia milioni 10 ciekuho mundu kona na nyumba ene ararithia tugombe twake hau na nguku ona mugunda wake warora ukora ni wirengete neri yes weheranitie na mwarugamana na mwathomaga nake agwita munene ni waragwita munene na wakijwa na kundia mshwari ndio ya gutwara na kuu nawe akaunti yake ena mbia zingiraga itaumaga we yakutoragia ritho hau manager ikagwatire mbia cietukagira gukuri ora manager arigo akaunti yaku ni ya wira uriku kari conduit ora mbia ithi tegero gya kuingira mbeca ni ta musivi zingiraga ciumite Anacio no makomakia muno and they will surprise you. Yes. Yeah, you just go there and find them. They have good stories mundo akwiraga nie mbeca ci ohoro wa cia iria ndirutaga onaki cikoragwo cia account cikoragwo ku ndirutaga thira oneki tondu na ngikira sati teno wikirite o ino wikirite ndeguthera tawe thira niki teri o ino wikirite teri na indo hindi oreke ngwire nigo mundu aikora miaka 3 ndari agiruta mbeca cia iria nendagia rita pote kana 30 o muthenya ndari aruta ati cia kawa ni cioyaga akagurira ng'ombe na cio irio koguo cia iria ati ndari aruta koguo ona itirengagwo kindu ukamure koguo wina tuindo kuu gutigia tuindo kuu ngienda gwika ka project kega ni ngwira no ekira sati ino wina aregaga guthera ndiki nawe wi mutheru ari gwita munene aragwita munene ndiki nduri onaki nawe wakinyo kuu ni ngai ona nduri uramenya ugucoka atia ugucoka he ngai ndio mwana waku nakuu ni kwa indo ire nakuu yes nakuu indo ciekuo kou ni kuri indo cingiraga account-ini ikaga kuhutu igaikara mbeca igaikara account-ini yes guku nginya mbeca cia biacara ciaingira account-ini cingagira ciumite tondu rucio kana thutha wa wiki imwe kana thutha wa mweri umwe ni urabatara ukiongerera stock ningi ni kuhorania ugathi ukaruta mbeca iria ciothe ningi guku ni kuhorania mbeca ihoranagio kuria ni masevaga kuria ni indo kuiga indo na no marathomithia yes na no mareka maundu maria mangi no menya riu kundu ta kuuri na kwa cukuru ciao na iria cie private ri itire na mathogora ta maguku no tariu nguri atiriri tariu mambo na githe ena nduka hau na redia ma TV yes na hau supermarket ena hau yes thitiguo na mwarugama no gwe gugwita munene niki koitha waiti he's a very big entrepreneur no na mwarugama noguo mungikinya ni kuhurwo no ngiamba gutharikirwo nigetha we nioneka ta wina hinya tondu nioneka hana gun we uroneka ta rwe gitoka giake tondu ukihura gitoka guni hau so ni gukuraga thitu ambe hure guni thitu kuona yes so I try to think maybe hakwa maybe ni tìri tìri na kau kanini gapati ga kuhitha no menye ungiuma tari guku uthie na ikuru ona na kuu icagi-ini cia na ikuru utongere na kuu no utheukaga no kwanyu ndungitheuka kwanyu ona utherete atia no uroneka hena nutigitie hani hena undu utigitie ndio wohete nginya mubuto mucibi tondu matiohaga namba nene na thutire maragikira no icio roka ria beira moku we sawa no ngota icio milioni ta 5 cikomete account-ini ikirete account-ini tukiuga heka project wiriragiria gugeka na maticonnectaga account yao na bengi na thimu aca ndene akoze ndai kwira tereke ngurutire na thimu no nginya athie bengi nigethe ke atia arute oke nacio ukuri utonyaga maita mana matano muthenya nginya manager wa bengi akariko Nairobi ndungata guikara account yaku itari connected na thimu how would you survive no you can't you can't asante
ciana mundu mwetekia orugaga irio atari atoe muri ikane aguka aiga nginya neti ni atumithirie tene kwibanga iracoka kumwe no we gituri o hau yo hete yo neti no ikirwo ni somebody else. Yes. Je mundu alameta go risk takers. Yes. The most unfortunate thing is that we are very cautious. Ati no agu gukora na neti aikoro ni riwa miaka yaku ni mikinyu na ndirakiwa neti no physical no agu gukora ke imagine ketha riri waikara gokimenyaga ati uyu urageria ngituika ni akatiri orokora he mundu rajiria wake aramwirire happy holidays mutumia muhiki wake muhiki uri arenda kuhikia aramwera uguo awiri happy holidays Tiko ijire kengo na kwere wathukire muthuri marehanite kurehana yes kuma last year ginya weekend ire rathirire tiga riu ino turari no ina thiguku ire ngitarari kana yari ya mweri cigana iyo akimwandikira happy holidays akimuria what do you mean akamwera mimi nishajitoa oya yuko Mwiri nishajitoa waya make onoke nyihanyihiro ndakirogia mwaka nawe aza eterere hau ndakirogia mwaka nawe onoke nyihanyihiro araika mathabu akona mwaka watigie meri iri akarigwo ni kiki ngietereire na yorona grafu ya kure koretwo giikuruka ndio mwirire maundu maingi riu cera mwirire happy holidays riu mundu aikwirire happy holidays ri na thiko kiuga ni akwendithiria thiko njega mutari nake ana thiko kura tuga gogo ni ya Christmas tia tino ya twerovu akwendithiria mutari nake mutire ratha thera kwiraga riu ni atuikire ri anginyire handu hangi hangikorwo riu he kiriga tondu ucio mwenake na kio igwete gatutura keina akiuga ucio we nake ndakwendete nake ucio wendete nake ni akwende nake ucio tendete ni akwendete nginya gikira handu akiuria tiriri ithabu riri no rimenyaga angiko no muturane na mundu kuma last year ri mucoke tu ni undu wa tumaundu tutai kuna kuria turi very petty tondu andu aingi mona naguo no the reason is you might think they are petty no ni hakoragwo na underlying issues ire ikoretwo irehanite no kohi ni maundu financial tumaundu here ni there ni onete mundu ungi mwega iondu cia muthe na ni miena eri ndugecira ati no mwena ati wahiki ati nio mathiaga uguo ona arume mudrume gituika ati ni ona mbeca ri agiciragia babatire kirathi akona mundu ndirari nake ri ona kamona ni akurire ona na riri ningi ukona kuria muthia kunywa nake no kona ni etikagira ri ti ni atonyaga kuu ri riu kambia kuona mundu cio ni mundu cheap ni urenda kwa babatira riu guthimika wa iga iguru hanini urenda kwa babata kidogo umurehe haria mawimbi mundu ukota kuria seafood mundu kwata kuria kang'auru na riu uyu mwambaniririe nake tondu akiri kanyamuri ni mundu wa nguku kiria areta muno ni nguku tu na baru na bypass cia kurengerwo ugucamithio niu ni urenda mundu kwata kuria ki seafood na mundu kuria irio na cia homa na kaio na mundu riri ukureherwo kang'auru gegothe kena nginya maguru mako ria mako mahana na akamenya kurutania kang'auru kariku kang'auru kau andu akairo ni hero kwenda Wagwera thira umurete ari nyamu icio kagauru akena nginya boko ndu gaikara go akaikarete agakora kasametwo thani ni akarigo gakuria atia ndio mundu ucio ni wa baru na nguku ni urenda mundu wake wa kang'auru niki gikugirio umwire happy holidays na ni wonete okay of course wonete atiriri besa man nona wina bia muthuri uyu besa gutire kindu utonaga in fact let me tell you besa ni ire magnet yacio ona ndubataraga kwira mundu njethera asa ni igucagiriria ona wikarite uguo besa ikiugaga cio cienyewe they it is screaming in the pocket uyu arenda mundu ungiria kang'auru uyu arenda mundu ungiria kang'auru uyu arenda mundu ungiria kang'auru in repeat mode
Nginya koneka mundu kiria sifu ana twaro akaria kang'auru koguo wenda guka kugieka ati karia gukambagiriria atia asa na no ukumuona niki gikugiria wandikire ucio wa ngukuna kiria na mbaru umwandikira peori na iguku oi nginya kula iguku wena muiki uraria iguku Nginya ngimucenjia ona kuria urathiaga ni ugucenjia muiki ukwiraga ati okorwo ni uramwikirira kindu ati umutukanirie na kamugio umutukanirie ati si upikisha venye ulikuwa umepikisha last time ilikuwa nini akakwira atiriri ai si tumatumbo na kanyama tu alafu iwekwe waru tena matumbo makoro me maigi ucio no nginya ngimwira happy holidays apate Kilimani Borathi nginya Chinese restaurant yes ni kwenda kuingira Chinese restaurant no karia na mundu ramenya ringi ona gwi courses yes you are getting it yes because you have money we na bia tell let me tell you we na mbeca ukuria gwitagwo Westgate kuria iguru ukurira kou na mikawe ngejigwa guko Nairobi ire yagwe githiururukaga ati haria warumira giciko kia mbere iho riri kiria mugani urathiururuka mugani ugarurukire abanyerete basi we umenyerete kunduramba kuonjithio mwira mutumia mwira mwiritu ucio waku mukaonjithio kuma muico nginya muico ri haria hakirago yes okuria gwakirago kuria kamakisi ona ndikirago urahurira thimu we hau teko nguo ni guka tukite goko gatari kanene muno atika me muno no marindeti ajita ndoe muhiki ucio waku kiriendete yes na gekwata marinated mwakinya hau kindu kia mbere tondu kirago ni amuwi na nginya ndi akuwiri kindu kia mbere ni gutengera nyama-ini cia andu aria angi akirekaga kimoya kanini nigetha muikare thi yes wagia mbia ri agiri gakwira atiriri now it is time yes you look for somebody else wakira ucenjie kirathi kiu ucenjie riu mundu ucio nigetha mwababate na ni mundu nginya dressing yake ri ti mundu wa jeans ici ndaruka nguthuru out aca wanyita ndoi kwa andu moi let me tell you ni kuri you might end up having muhiki waku uria mwinake aturagio ni jeans icio ndaruka kuria agikira muthemba ungi nindira murathie event yes agekira dress agekira dress no kwina mundu urera muhiki urera atiriri nataka nikupeleke Friday twende dinner guko gwitagwo ke haha kira Thika Road Mark K the mark mukawa no anyita nio egue ire yaguo gwikirwo ihinda ta riu yes uyu waku no mifutwo mitaruku na redina uko wapugire dideki nakahota gwikira kadurezi redira aroka nakira na niyo mwirire ndira guthi gukugura irio cia hwaini agoka na mifuto jeans icio ndaruka hetagwo Hennessy kana Hennessy niho wa mutwara yes okite na jini iyo yarutie gutarukira kuma haha iguru ri yukite tarukite nginya ki mukiaria ni kwaraikia moko mukiaria ona yokera kumuhutia nigetha amenye ni uramwariria uramuhutia kuwa tarukangiirwo what is that no ni kuri dress ya dinner yes ni urabatara mundu yes uwe mwira atiriri na kupeleka dinner jioni ndio egwe kindu gitagwo dinner dress yes no ria kwihumba no ria egwikaririri athie ku yes no ria kutokerezea kainge na kainge dinner icio itithiagwo na kiria na ngoma bata ngoma cienda mukanyi muraihu kwoteka mukanyi muraihu wega na coka ikara thi Tithe moine throughout asa akioyaga mathimo ku yes ti oguo yes na ukakaiga thimo yake bagi-ini gakorwo silent igakorwo the conversation is between you and her yes ti gutiro ke gai tona ona mufenje TikTok ucio ni kumwandikira happy holidays mutwarire ndine no ari TikTok arona muvenje
Ogora na wira kanyamu. Wira kanyamu wina indo ciaku. Wira indo ciaku. Na ndirona hena ndoge mekerete methe no negi haria. Andu malaria maroranite mahoreire. Nethe no tumaga muruthi uria mbuku. Ogre aze brother out. Nethe na. Ogwandikirwo tu happy holidays. Rohoro weke atia? Othire. Rohoro thire. Ne bia itumaga rege wagi wacio. Igatuma rege uikare level yo riu. Yes. Ya mundu ucio. Level ya ucio riu. Level yo. Rĩrĩa ire tuĩkanĩirio neka rĩ. No tangĩenda mũndũ mũtheũku. Mũndũ ũrathi mwena ekĩrĩte mũkanya ũcio. Na kwaria gĩthũngũ ategwĩciria. Tiwa kwamba gwĩciria kuga atĩa na gĩthũngũ. Akarĩ na gĩkũyũ agatranslate gĩkiuma. Ũthiĩ wona ũgĩthũra. Indo kanyamu. Yes. Fine things. Because you've got money. Mula. Uko nayo bwana. No rĩu we ũkoraga nake mwena ũrĩa nake no taguo. Wanyita. Yes. Nĩ arakũrora akarora onake no gũkwandĩkĩra happy holidays. Akona rĩu we either nĩwe wĩna tu kana hena mũndũ ũngĩonete wĩna tu makĩria. Nacio na memenyaka tondũ spectrum yothe nĩ yao. Yes. Kũrutia nginya ũrathuria ya ũigua mena mĩaka 70. Yes. Na kwandĩkĩra happy holidays tondũ nĩ arakĩonire ũmwe. Wĩna many. Yes. Bandĩkanagĩra hau kaigua magĩra nyũmba ya huyu tu nĩ ndawa. Tondũ he ndawa ainũkaga tondũ ndanyuagĩrwo kũndũ kũngĩnyuagĩrwo nyũmba. Lazima afike home mapema. Afike home mapema tondũ ndawa nyuagĩrwo mũciĩ ndĩkuagwo. Koragwo fridge throughout. Onake nĩ ũgwĩka atĩa? Agũkwandĩkĩra. Yes, tondũ rĩngĩ nawe style ciaku rĩ maũndũ maku rĩ nĩ ma ũguo. Yani titokoragwo na msimamo. Yani titokoragwo na future. Tita wĩna rũciũ. Wona mbia ciaku ndũrĩ na msimamo. You know, rĩngĩ na rĩngĩ especially mbeca ciũigua cia matirivo. Tekiumia gĩkĩ wĩna ngiri pepe gĩkĩ ndũkomba ũrakomba. Ndũrĩ kĩndũ. Atumia nĩ menda stability. Ũndũ aramenya nĩ reliable. Nĩ aramenya ngiri cio 50 tondũ nĩ cioneka rĩo next week no ikorwo ciĩho. Icio 50 nĩ egũikarania nawe. Tondũ wendo wothe rĩu ona angĩtuĩka kwendete atĩa haga mbia. Nĩ ta kũrĩa irio itarĩ cumbĩ. Ona ĩkũhũtĩte atĩa. Ona ũciruge atĩa kwanja ndũma. Ona ũrĩa ndũma ĩtarĩ cumbĩ. Ona ĩkorwo rĩrĩa ya mũtutu. There has to be a problem. Yes. So, mwana ikare akimenyaga atiriri ino othe ndiri na kuohanira. Aca. Na wanyihanyihirwo ni guthonga. Hatire no ndungi, gutire mundu ungi gweterera utonge. Aca. Wanyihanyihirwo agathonga. Nikio rageterera mundu atonge na kwina itonga. Uramweterera waki. Abothi ukana icio cia itonga. Atonga ni agagukora. Ũngĩcoka ũthiĩ wone ũru na kũu mbere rĩ ĩgũkerĩrĩra. I'm telling you. Asante sana. Na nĩ agĩkwĩra arabangĩte gũgoka ira. Rũciũ. Arabangĩte gũgoka rũciũ. Gũkuona. Tondũ mũciĩ agĩkoragwo wĩra. Rũciũ tigwa kiumĩraga thaa cigana? Thaa mũgwanja. Agatuma thabarĩ ya gwĩka atĩa? Gũka gũkuona. Rĩu nyamũ nĩ ĩrakĩanirwo ira. Rĩu ndĩrakĩra ngeuria atĩrĩrĩ mekwaragia atĩa rĩu tondũ no ende gũka. Ũmũthĩ. Mekwĩranaga atĩa? Akamũria nĩkĩ agwĩtinda agĩka atĩa akamwĩra ũmũthĩ ahũre nguo. Ona rĩrĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ndona no ituĩke ngũĩ. Tondũ no korwo nake mwanake ndamũhũrĩire kũmwĩra oke. Ndũĩ mĩbango ĩrakĩrĩ ya rũciũ. Ĩrarĩ ya rũciũ. No ũmũthĩ gwaicoka gwaituĩka andũ matigwĩthiĩ wĩra. Yes. Koguo nake ndanathiĩ wĩra. Yes. Mwanake no korwo nake ndarĩ wĩra. Yes.
kamwe mothe ya gutindo indoors na budget hiyo reke tuge atiri no kona dolari hiyo budget hauna. Yes. How do you go around that? Na nĩũretigĩra hatigakorwo mũndũ nginya kwĩna mbia gũkĩra ũngĩmwĩta ndĩ mendagia guoya aya isaro bia Arwamenya no igwete erubora ro iski murugaga atiriri uria utangihota he mundu ungi ungihota he mundu ungi ungika ndwaru igwete ruboro utagwo kwini ro rutake kwandia guoya rugaga ati akaginya kiria gikuru hariwe ikioyagwo ni mundu ungi e mundu ungi wona kihana saini it becomes a problem. Yes. Tondu ringi na ringi nduma na kabajeti kaundu mutiko vanganite na riu ona wikimwariria uma ri ndui ni ukimwira ukimwira riu kurigana ria ndirona ri mimi tu wacha tu kamke kesho ukamkesho unajua ugo niko turekete atia ndiko turarite nake hata wikuria kwani nani mwingine akoko plan leo na hata wedi job ndui ni ukimwira riu ni urakiona riu mahinya ni motari tondu agiuka ndui no nginya mukiume riu na te hau rauga mundu ni njamberie gwitigira na he mundu ungi gikona mahinya macio na githe tikio ndirakwira ukauga tene nigetha gutetene nigetha wambiririe maica ringi tene atiriri no ega kwaria unajiongea ugakimwira o tene tondu riu ri muthi ni mweri cigana umothe ni 17 si ndio yes ugikorwo wi mwandike ni kuga ni urite iria warihirwo yes ni gweterera uri gwetereire muico uyu wetereire riu muico uyu na kwoguo ha gatagati-ini no nginya wikorwo ati maundu ni utwarithangitie na mbere ni gwagi ukondu to uyu kaya mucemanagia nake ringi Saturdays na Saturday ni muravangite no riu nayo hena thigũkũ yaumira yes na riu ni wambiririe gwika mathabu maku si unamwambia tu ukweli ukamwira ati nie ndikaire na nditarie mundu mvango wakwa ni rucio we ukarucio nake akwira ati nilikuwa tu nataka kwenda out tu hata kama ni kunywa maji tu niende out tu ukamuria aiko no kunywa maĩ ndungitwara si tuko na mabeste zangu ndio nilikuwa nasema kama huko kwa mpango mimi naweza enda na beste yangu na ni wega uguo withiire withiire maitu thie wereke tuonane rucio tondu muratake netwo ni mundu wake gutinda guku githaitha ri bunda po iguru ko iri guku ratuma no cio ni wonenda ugatua mutumia na ma option reke tuge atiri gutiri utakoragwo na option ono cio renda gutuika muthuri wake still akoragwo na option yes they have options yeah the thing is mwire uma ati nduri na mbia na ni manduri no angikwira atiriri ni arenda guka to nginya mwiki atia mukiume handu hau ati ndangiuka rucio ri si nikuje tu leo we kuja we tulie tu to watch movie tu no mwire atiriri ndukuvangite kuruga oke na irio ala tondu ajire ni tamenyaga aya mekwa oke na irio ndukuvangite kuruga na yakwa ni aroka okay no irio nduri okone kwendete ni guka nacio ngenge ikare utire niki utire niki ekora guka na irio niki oke gwaku oke no ka gucera no ke na irio muri getha muri nduge ni tondu riri we mabangite rucio ote amekwati kuiga aute yo muthoni ndo muria kana no ke na irio wikwira no thina irio muthoni akwira nayo oikara nja ihinda iraihu muno we takaije ihinda iraihu muno ona thiko ici utinda ukiigua makirota ni truvena Nyandi truvena ati guthie kuhe mundu boyfriend uyu kumwe privileges cia mutumia we ni girlfriend koguo athie kwa boyfriend afataire kurugirwo asavo na gutire nginya horo wa guthambia indo niguo kigo kithomo kira marathomithio na ni githomo kiuru tondu wa riri we ni kio katiga na maguru ni value iriku arandi value iriku ni value iriku arandi apike kama apike akwende ere we arandi value iriku akoro ikaririe tene we ndungimona atiriri atathikiriria ngure mekuo ega kiria mekite riu ni ametagwo spoiled nio riu maroneka tari o aingi but they are very few
spoiled tondu menye competition yongerereka ri andu ni metuaga tari oru no niega nigetha competition yikete enyianyihe taru kwa andu by the way ono ngiuria arume ni megukwira girlfriend yake okana pika mpaka nafua na osha no anyita maundu macio mothe na ageka tondu wa riri ni kwiyendia re advertisement kwiyendia re tondu riu ri tathikireria ngwire kanya kau no korwo ni mundu ungi ugatiga ni wendia wega nigetha na hangiuka mundu ungi ri ndangibiti irato-ini icio koguo we no rikoragwo the better option exactly and after all he's going to come back yes no riu nginya anti truve na igaga exit cokagirirwo anga kesi athire cia ikurukire maundu maingi mau confuse andu aya wathi kwa mwanake ndubatie guthie kumurugire we uramwira ona ti guthie kuruga kiria kiathondekwo uthie na irio tondu hariri woka ko pitch ege ndo twitaga pitching woka pitching ni variation woka riri ni toria riri tariu nagithe gutirari na show ground kindu kia mbere kiroragwo niki ni nginya hema yaku hema yo yenye ona mundu atatonyete kumenya hema yo kiria gi thiini wa hema uria upichite hema yaku no anyita hema yaku ihana atia ni ucoke oneke uria display indo ciaku display hana atia na wandu ona andu aria maratwariria ri mahana atia ni koigua kuibanda ithiagwo muno yes ukakora kibanda giki kiha gitirio nau no giki kingi kiyuririrwo no no waigua saitani ahenetie andu aya ndungiuka na irio tondu outright ni atiriri ni uhoro wa ma no ni uhoro wa ma uria ngwirire ki ni uhoro mwega no ni uhoro wa ma uria ki mugarure no utali muthemba mwega wa muthemba ungi ni uhoro wa muthemba ungi you are getting it yes ure ni wagirwo gutiga mundu ucio waku gukuonaga atiriri ati agakuonaga uhana andu aria angi how are you different yes gatagate gaku na aria arari na oira na iyo ri what's your difference ati we ungiuka utue guka akwirite we ndaikaire wega muhuko ni uguka na irio cia urugire gwaku uke na irio kana uthie ugure uke na cio weri ukirete atumia angi akoretwo nao 10 tondu acio moka kumuria kuria ki kuhituka hau mundu gutire mundu takona tiki yake ya list yake ya tiki yes na ni homa muico atigagirirwo na no mathiete me ari waya akwaria ni waingi they are talking yes but let me tell you ndogikorwo na mundu ukorwo ati ni good time no nginya akorwo hekire ukoragwo urongoreirie thitiguo tiaria makiranaga mbere tondu tene ni wakiraga mundu gakimwira na riu ukimenye ti ati ni kindu ri muru wi mwega na rwi mwega yes no riu nie ndire tiari wa kuhikania ko ni urendaga ugoka ugacoka ugathie ri ni sawa nie ndire na problem ni sawa no nie ndire tia violate us yes but there are those who are ready and they want to get married yes so na towe we wiko renda kuhika andu ni aingi na en onore na option nyingi yes no riu mokaga othe mahanaine toke anyitithanie maguru hau awe thimu igare thimu ni nde murugire utiganu wake na acio ange 10 ndirari nao ni uriku like titurikania kure na mpaka igara arume thiko ici matiendaga nginya kuhikania ni atumia maraga na utumia ni kwamba kwionania we no do extra ungi we ti kwionania ni kwiyendia yes ni kioretigera kiugo kiu when extra yes mundu no nginya kuona we no tiganu na andu aria angi itogoka ugaikara thi we ugatinda thimu-ini ukimuragia wifi password ingera thambia indo kungihoteka yes na iko no cuthie rungu rwo riri ukirute nguo iria ciahithitwo kuu na mop ukimwiraga riu ici na mop riu ici ti ciaku ici no ucitenda gwitikirio ndu cia muthemba riu tocio no riu mokaga othe no uka agaikara thi ukamurugira kana mukagura pizza kana indo iria ingi kiguragwo ni value ri kwara dini your life that should be the question mukagura mziga mukanyura nyumba what the value gani ana ara di value riko yes then arafu agaco macoka gutinda guko makigamba ukuregeta guka na irio nie ngurugira wagite mwana kenie ukana irio na kohoteka ukana hiu wakora kana ukora wage ukora
rora kira giku ungihota guthondekania tutuike ni twaria yes tondu kindu kia mbere aba orore nda ya mundu ucio yes ahuna nda ni ahuna maundu maya mange mothe mundu ucio sawa na ndi akuhitukia tiari the way to a man's heart is through the stomach Uroka watera nyamu ile yao yako fairo etagwo faira kana etagwo fairo ati do ne kwa kujo ndo aine ai wetaga bebu hendo wiriko na wewe wiriko kamuragia ati ukamuragia kana uruge ki umuthi you are weak man bordering modo utari mwega ewe apana nikada igo mothe na nikionaga uriga gwatero karigo atiri ndagire kuhikio nikeni na niguo mundu ucio anyonagio ria nyendete akuonagio ria kwendete andigire akioya mundu ungi ethire utumia thiini waku akiaga akiona we urenda we master we urenda gutuika master we wa good time we master na ngakimenya we ndunjui tondu arume nao ni moyo kunyita icingaki gwatero gigia kanana uko mwena ogea kanite na kinyitagira mwena ucio na watinda uko kiuga akaciathire cia ikurukire ni value iri kurandi he mwana ucio yes ndogo kaikare thi hau ni rio acha andaigua mburu wakwa ni araruga ararugira ire tu ati maumite agako kwanza mokie no kana muratawe ati ni wararugira ikamwita kubafu jinge muno ndete muria ndini ana value ni iri kwa agukite gwika atia aikonda ngigukira na irio na muraritia goka ruciu na ndo oko muthi ndi atia gukite gwika gukite gwika atia mayori andua akwende mogo ikaraja rugiri mugicuthagia ihinda iraya ukiganie ndagutuika mutumia abo atela family wow oyende kuhika na ngeciana sikugia na mundu iritaga baba no nginya wonanie yes onyesha kwa vitendo tena muthuri ucio angigutiga nyumba agakora itheru ati athi uguo agicoka o haria atigire thaburia no ho agakora na wi ku wetereire athambie ukana irio muthoni murie nikiri irio icio woka nacio kai aria gukua be extraordinary. Yeah, of course. Out of the box. Think. Yes. And you get a nice man and a good husband. The market outside is saturated. Na woko uoja ni inegene niliole ige, but good men are still there, but they are watching. Because kila kige ni bad girls. Ne omena woko, you don't trust them. Na rumesio na oni mamenyete the girls are bad. Na ori matriti uguo. Ona kono oge mutriti atia. Ya kuria no anga ekire yakiria ya kureithia aja yoka ya kuria na githetie urie mugasemania kirabu kana mukaguranagira mzinga agoka mukanyo mzinga ukamenya uyu no ndaigwa kwenda kunyira mzinga nyumba niguthie gwaka kana ngamwira oke gwakwa ya gutwira kana ya kureithia ukoraga mwene nginya baithe we ona no agure thara ti kundu kungi yoka eke atia yokerie ona ya kureithia tondu wake hihi ni munyihanyiu ya kuria eagwo nona manya mama marutagwo kabicini getha kabici ekwate irakirio koguo eagwo macio itakire ya kuira ndege yo kabici engimba nemaya wanyo marutagwo kabicini macio na mekori yakiria ya thukuma eagwo eagwo no akureithia ona no ukombore thara kwene nekagurerwo nginya irio cia nduka no to ne agikuonirie no ne ya makiria ri ne ya mekori ya thukuma ri githeti ria mekori ethiete kuria rathi rucio mionie kahiu kayu warikia gukimiria karucie gagikorwo ho sisi ni werevu aki Tunakuwa werevu. Haya, gazeti ya PD. Gucenjia hatima riu ya muoyo ucio. Yes. Ni tondu muoyo riu urandiru naki na mwene the soul yes riu urandiru na mwene uo
nĩwe wĩna guo rĩu na mũndũ agicokerete kĩndũ gĩake rĩ kĩoete kĩndũ gĩake ndũngĩtinda ningĩ ati maũndũ manene ũngĩka true very true ndũndũ mũnene ũngĩka tondũ nĩ mwene na nĩeka atĩa nĩ aucokera ona he rũbũ tũina gwitũ kanitha wa gathoreki twakiugaga atĩrĩrĩ indo ciene itirĩ ndokeirwo no indo ciene itirĩ kĩ ndokeirwo no in fact ngũkũroragĩra maandĩko me thĩinĩ wa Hibirania 9 I think it is on 27 27 I think 27 ndikani 27 ikayuga ate yugaga atĩrĩrĩ atĩ ota ũrĩa kũrĩ mũndũ o wothe akuaga rita o rĩmwe na thutha wa ũguo agatuĩrwo nĩ Ngai mũndũ akuaga o rita o rĩmwe thutha wa ũguo agatuĩrwo nĩ Ngai and as it is appointed unto men once to die but after this the judgment rĩu endo arĩa makĩhenagia andũ atĩ ũrĩa makanitha-inĩ ũthondeke ndĩrathiĩ kũu ndĩrona ũthondeke maũndũ maku kĩmũhuko kũrĩa na maruta nĩgetha tũgakũhoera wakua agathiĩ kũrĩ kanitha na wakua kanitha ndĩngĩte ona ũkorwo arĩ mũrũmĩrĩri ũrarĩ na madeni kũrĩa mabuku-inĩ makauga magagũtũmĩra evangelist nĩgetha ĩke atĩa ndagũthike nĩgetha ndeke atĩa agũthike mũtungatĩri ndagĩũka tondũ ũrarĩ na tũmathirĩ twa kanitha I also tend to think there is really nĩho ngwendaga gũkũrorera I think the book of I think it is the book of Kohereth andũ yugaga ũhoro wa rĩrĩ yugaga mũgwanja yugaga atĩrĩrĩ naguo mwĩrĩ ũcoke tĩri o ta ũrĩa warĩ naguo muoyo ũcoke kũrĩ Ngai ũrĩa waũheanire kĩhunjio kĩrĩa gĩothe kĩngĩhunjio thĩinĩ wa mathiko maya nĩ kĩhunjio kĩa andũ arĩa me thĩ ĩno arĩa me muoyo iti ũrĩa ũthiĩte na maũndũ marĩa mothe ona tũngĩtinda tũkĩũria Ngai matiroho thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro aca mũige kwega mũige anga kũndũ kwĩna ime anga mũige anga ha ona matirĩ hau ũcio nĩ wĩrirĩrio witũ harĩ mũndũ no rĩu nĩ kũrĩ andũ mathiaga mathiko maigua maũndũ macio makona magakiuga na nĩ makanjũrĩria na nĩ makera Ngai makahoera muno nĩngarutĩrwo mitha but the thing is when it is over it is over yes you now move to the next realm rĩu weterere kĩndũ gĩtagwo judgment Paulo nĩugĩte atĩrĩrĩ Paulo mũhunjia nĩugĩte kaũndũ karĩ ka bata mũno Paulo and na nĩtũgũthiĩ na mbere tũhĩngĩcĩkĩte mũno mũthuri ũyũ andũ aitũ na arĩa rĩngĩ marũmagĩrĩra kanitha ũguo blindly no mathiĩ mahĩngĩcĩkĩte mũno Paulo aigire atĩrĩrĩ na nĩho ngwendaga gũkũrorera hau kaũndũ kaigire ka bata mũno na gaka nĩ ngwenda nginya mũthoni athikĩrĩrie tondũ mũthoni nake nĩ aregenyũkire akiuma kanitha wa gwitũ ga gatoreki agĩthiĩ kanitha ici cia mũmbũro na mũrũgarũgo Jai nake ndathiaga kanitha twĩna andũ bandi mũno moka hũmũka Jai akoragwo gũkũ nona rĩrĩa atokaga ndwathiaga ayo ũcio hau ĩrĩkĩ we ciakwa hapo ĩrĩkĩ mũthoni atĩ athiaga kanitha ĩrĩkũ raigua atĩ no ndũrĩ na ũcuarĩ he mũndũ kwao athiaga kanitha ĩyo rĩu nĩ kũririkana tagwatia wega nĩ baba wanyu ngano tondũ we nĩ ũroneka we ona wĩra wasiwasi Paulo aigĩte atĩrĩrĩ I think it is the book aigĩte atĩrĩrĩ tathikĩrĩria mũthoni tondũ ndĩrenda ũthikĩrĩrie tondũ nĩ nyenda gũkona muoyo
ati augaga atiriri ni agaratia imwe kwanja ni imwe augaga Kristo ni arutĩire we mwene ni undu wa mehia maitu niguo atuhonokie kuma maundu-ini moru ma matuko maya anyita atuhonokie kuma maundu-ini moru ma matuko maya kuringana na wendi wa Ngai o we ithe witu ati Kristo we mwene ni arutĩire ni undu wa mehia maitu niguo atuhonokie kuma maundu-ini moru ma matuko maya kuringana na wendi wa Ngai koguo ni wendi wa Ngai agacoka kaigatiriri ithano Ngai arogocwo tene na tene amen inyue ni mumakitie Naguru ni athi handu hangi arera andu agaratia atiriri na nio meritwo mambitie na roho makirikia na mwiri agaratia acio inyue ni mumakitie ni undu thutha wa ihinda o inini ni muratiganiria uria wa mwitire na undu wa wega wa Kristo mukamurumirira uhoro mwega wa muthemba ungi kwaja hau ni hangenagia mukarumirira uhoro mwega wa muthemba ungi ti uhoro moru no ni uhoro mwega Kristo ngite kuhunjia uhoro uria mwega koguo ri ni gwakinyira handu kwina andu angi mahunjagia uhoro mwega nwanyita wa muthemba ungi riu tocio wa riri ati we wona wakua ri ni uhoro mwega ni tugakuhoera nigetha Ngai akuiguire tha They can understand how. Yes. Ati nitugeka atia? Nitugakuhoera. Koguo wetura we mwehia ikore okwenda thie kigongona-ini uhana no tarie no anyita tiga gwitheria we eterera wona wakua ri nitukamba he manene muno tondu rari muruti wake wa maruta kanitha nduratiraga nitiguo na ni urehithaga ogika mehia ithwe wona tuoka ri nitukoria Ngai koguo ni uhoro uria mwega no anyita ni uhoro uria mwega no ni wa muthemba ungi no anyita yes atiriri gutiri uhoro mwega wa muthemba ungi ndoiga uguo tondu ni kuri andu maramuthinia makienda kugarura uhoro uria mwega wa Kristo ugathuri ikaraga wi sawa ndietere gugathiko ni kanitha nigetha muke muhore Ngai ajige kundu kwega ungihutia rani we ri ni tugoka kwagirithia igongona riu na tungatiri na mostre thiko ni bishop guria ungihote ka no twende ono thiko ni bishop no anyita yes no hurwo ubani ithanduku riaku na reitiririo mai no anyita nigithiurukago andu makiugaga ihoya kiugagirwo ihoya iria moyo wakwa kuri ubataire kuigwo ucio ni ukatuni ucio koragwo ukatuni Muthuri Borata ubataire ona kihunjio kiria urahariria uhunjie uhaririirie aria matigitwo riu ni aria matigitwo tigana ithandu tindo kirihura ngakia ngokirikagiria ngandui ngokirikaga atia riu acio ni andu makoragwo magarurite uhoro uria mwega wa Kristo no makaheana uhoro mwega mugarure ni uhoro mwega mugarure wa muthemba ungi no anyita wa muthemba ungi ati ta imagine atiriri ati twahura mwiri ucio guo ri akora huretwo rithathi ri ndoyona tungithie kurara rithathi yo ri hau nduguku ati ni athingika kana kironda kiu ni kiahona asa it's not like that yes you know kwi maundu maingi mekagwo which are neither here nor there na maundu macio nimo Paulo araregana namo akauga atiriri ona ithui tungimuhunjiria uhoro mwega wa muthemba ungi kana ona muraika angiuma iguru oke amuhunjirie uhoro mwega wa muthemba ungi tiga uria twamuhunjiirie aronyitwo ni kirumi rumira githiruka guku riwe kindu gigurenda urenda gwokera githiruka guku aza kanitha wanyu wona waku ari ugakuhura nginya na ubani ora eni magithiruka ithanduku makiaragia no thiruka makiaragia mabala mathiruka go makiaragia kahemba-ini karia kanini eni na andu a family moke marigiceria mwiri wakwa nigetha tuhoerwo amwe ekakara it is you your soul na Ngai ciiko ciaku igotuire mathayo 25 Kristo ni ahuthagia uhoro ucio muno augaga wega ndari muhutu ndohaire gia kuria ndari munyotu ndohaire gia kunyua
Reure tajira atiri maundu macio ndwekire. Reu njoke ndinde ngikuhoera weke atia. Nĩ ithandũkũ. Gutire kindu kia gukorwo kia faster ta guthika mundu. Ndirohingura kanitha. Ngiumaga Mosa rĩu ũkĩte kambaro gũtwarwo irima. Gothiĩ. Andũ magacoka makakũhunjĩria andũ. Mũgaikara twarie rĩu citũ cia gũkũ thĩ. Ate kuga ate ngegwakeria micuma ya gweka atia na kiugo ate na mai ma kurathima we na tondu kwina andu aingi no nginya mekicio ni wahunje kuma thaa thita nginya thaa inyanya korwo ni mai ma kirathimo ni ndathime aria me muoyo ecio ni ndathime aria me muoyo yes ndureke ngwire ona ni ni ngioragiririo muno muhunjia ule wathikanite kwa Njoroge ku muhunjia ule matumaga kumatuma Mogeria odi. Mosa ate kire yamuleta ko program ya mathiko. Program hariri. Nona haigongona. Yes. Hagiru ukoro he very ha kanitha. Kanini muno. Kanyamu kanini muno. Mangĩ mothe ni mekwo hurwo ibisa ikoi maundu maria mangĩ mothe. Heana inyamu iria cietagwo kiria. Condolences. Heana icio. Yes. No gutinda gwatenge thiururuka mwiri nginya nyitagirwo githi giakwa na guku uguo thutha ati nigetha thiururuka mwiri ucio wega ndikahingicike ngwe ngugwire ingegutuma ona ukaiga mundu ucio nake Nige tureka nawe hau ni ukwire nduraigua kihunjio nduraigua ndwetereire kihunjio kiu ati wetereire githire nigetha ngakitwire tuthie riu na tutietereire ukire tucokerie ngano ni ororia mwega wa muthemba ungi warehirwo makanitha-ini and it is there go ask them umoriete what are the benefits no mere atire magutaririe biblically they won't they don't have even a clue ni maundu makorire magikwo na they don't even question tondu makorire magikwo te mundu wako ni aguthikwo ni kanitha gabatara guthikwo ni kanitha ta imagine atiriri mwakorire andu magika you've never questioned that because you are never allowed even to question that no anyita kogwa ati ucio niguo mutaratara na ni tuhoyaga reke ngwire kabuku kahinguragwo uguo nginya idi gakoragwo na page ta inya cia mundu ucio kuite mahoya tu mahoya mukimuhoya hagoka hatigitio nabathi ya ritwa ria mundu ucio hagekirwo bracket ritwa riake bacio ndi butikana njikire ndi dawa Laisi maria mungi kahingwo yo laisi ro reikira atukije kuria njurio atiriri ndari muhutu ndwaheire ke gia kuria ndari munyotu ndari thibitari ndari njera no anyita ni njurio riu macio ni mogathie kuri na you cannot change nduri handu ugacenjia mundu ucio ndekire maundu macio hakufanya mahoya maku matingituma acenjie akarugama giti-ini gia cira na gutigerwo mundu ucio ni athongio ni arahoeirwo muno gutire kindu ta kiu Kwanza ucio arathikirwo nginya ni akibishop athikirwo ni akibishop na makihoya muno no ni oragite mundu no mahoya macio ni turona ta magarurire kuraga mundu ucio athoti ko joke but the seriousness the seriousness ni moda kwira atiriri ni maundu macio riu agaratia meragwo ni Paulo akamera atiriri kwina andu angi mokite na uhoro ungi mwega anyita wa muthemba ungi no ni wa muthemba ungi na macio ni mo tuturagio kanitha-ini namo uhoro mwega wa muthemba ungi nimo andu amagitikira tu gukwira the truth no wone uria guikara kwa Ngai gukoragwo gwi kuhuthu no ni tondu kuu ni kuo mariagira ri they will never tell you the truth na matingienda undu ucio ucenjie matingienda ucenjie tradition iyo na mutaratara ucio matingienda na nikio onaga andu makiruira guthikwo ni kanitha na gugathio extent nene muno nginya agukombora hunjia ati nigetha nginya ukirwo ta imagine ati ni urenda ukirwo mathiko-ini maku kawe we bara ya muthemba uriku andu kamenya ni ndokire no kamenya ni wokire you are gone you are kaput finito
no riwe ko ungangandeire ite na ndui nduri undu ungi we mwehia wa kawaida mukora wa kawaida no anyita no kundukagwo tondu ni ugaga atiri ndengenda ngathikwo niki ni kanitha na ndengenda ngokirwo na ngathikwo reverend ngani aka anoko no hiya ngigako ku agathika ate ngokirwo kana pastor fulani kana bishop kana father ngokirwo ari arambi ngokirwo ngokirwo ni kanitha na kwiragwo let me tell you kaingi na kaingi kuga gwa tiriri mundu uri urari mwega mundu mwega I'm telling you mundu mwega kwira gwa tiriri mundu ucio ni arethikite muoyo ni arekete ate arethikite mundu ucio ni arethikite no kaigua wega wake ugitaririo tondu wa maundu maria ekite nekire andu mundu wothe aruga marara ha wega wa mundu ucio no kuri angi mokaga makaiga ngukite kuraka mundu kau kani manigaku endo kagerairie ruo rungiroru muno Njitagwo Violet Wambui nyumite Gatundu handu hetagwo Mundoro ndiraingirire thiini wa thoko ndira star 292 hash Ana DJJ 254 Gatondo's finest. Oh yes. Natupeleka vizuri sana. Asante sana na mudogo wetu Lilian Lee. Niwe ororia weruta atia no horo cio wa Oburu Odinga na atumia akeri. Niguo aroria ni aroria niwe aroria kana guthomere ndurege guthomera ndirakiuga akoragia muthikiriria ti muthikiriria aroria we ni Lilian Lee mundu ino hotire can go for them araiga saimotoria kata story ya Oburu Odinga na hiki ake eriri amufundithia atia mundu ino afundithia atiriri kana efundithia ati mundu ino hotire no ahikie acio eri ona kana aingi uri angihota niguo ani ni thomithirie ati eo ti story ya ngea Arume tiriri atumia acio eri mahiku ndui ni athomu umarithe ndigwire ni ndagitari no cio ge accountant meaning ona andu aya athomu ri yes ni kä ndagweta kiugo uhoti nä kanyamu nä indo nä tå indo ti å kae kuga atä anga wendo anga atä nä å raigua ndärenda gå cocorwo kå gå rå hana nä kå gå rå atä rä u njethe må tumia å ngä wa gå cocoraga ngeitegwo gå thikä rä ria ngano ta icio ona hekoirwo må thuri å cio ake atumia ake moko igå rå cio ikahinga maitho twambä tio ati maundu kwenda kwamba gwiciria utari indo utari ni wakorwo wina mbia nigetha wambirie gwiciria kana ona kwiruta akorwo no ndungiruta wina mbia wiruta wagikorwo wina mbia tia ona ti iyo ndiuma lesson yaku ndiwe riria riri aragieka andu uragieka ki no nginya ukorwo wina kanyamu wi mundurume na uthaka wa mundurume ni ki ekebeti Nekebeti reka twari horo ama uthaka wa mundurume ni kebeti utari kanyamu ri mundurume mucongi wi mbia aca atumia mationaga matinge kuona no wina tuindo wega ri na ningi mutumia ucio ni arona the future in you the future in you tondu that future igarantiaga ciana ciake kana ruciaro rwake ucio niguo akoragwo akienda kumenya ruciaro rwakwa rucio ri rugakorwo ruhana atia ciana ciakwa igakorwo ihana atia kiu nikia gikorwo kina bata muno na ni urakigwa ni accountant ucio ngi ni ndagitari riu aya itu akwendia nguo ri ondiraini ri batugia guku gutugia tondu nduri indo akarigwo riu ri tindo ona tindo matietikitie ati no ahikie wa keri aca matietikitie kana no ahikiririo kana no ahikie wa keri yes the reason why I should rather date a married man yes handu hake hakuhikia wa keri should rather date a married man and where maundu mothe ni homekaga atia mathukaginagira hau
ate ukora tondu muthuri waku ri nenda kuhikia mutumia ungi ukora ugathi ukadimbiria kudate mundu married Gatonye Ndorona Gatonye tena future ndu wa maundu maria aragia guku rucine ndora chambua gakathiti atumia matiguagira. You tell me. What is that? Na kora orire. Tondu muthuri waku ni arenda muhiki na hau. Ni arenda kuhikania. Ndenda kuhikania na muhiki ugira kwiriro na no ndi muhikie. Na yo kimwira ni ukunyora. Ukiura. Na ciana cia kuigiri. Yes. Riu ndureka Gatonye aingire studio wega ona ndukireka chambue maratathi wega. Nikumureka ni umire mucii. Nikumuria rairi atia. Umire mucii nigetha mwari tondu mutigekeria mucii tondu ena muka. Urenda mwaria wewe tu wewe. Uwele atia riu. Tragedy. Tragedy. Asante sana neno. God of the living, we praise you when we honor you. Oh yeah. Yes. Mwigitio wako Ngai wa aria mari muoyo. He is the God of the living. Yes. Worship you. You know why it is said that a God is the God of the living? Do you know the reason why? Because God is the God of the living. Yes. Yo mtu akakuuliza hivyo mjibu hivyo. Ngai wa aria me muoyo. Ngai wa aria me muoyo. Mwire ni tondu ni Ngai wa aria me muoyo. Tondu kuria guthiagwo ri Biblia yugaga atiri ni ukiri-ini. No anyita. Yes. Kugutiri undu ungimuranagia, there is no question. Gutire kwirira, gutire kuhoya, gutire ku praise, there is nothing. Maundu ma tweka guku thino mwena ucio gutire. Is another realm. Koguo ndikona maundu macio muthe. Aca kuu ni ukiri-ini. Na mwiko agitaukwo tene mundu akiuga ni ukiri-ini. Koguo ndihuragwo simu. Aca gutiriagwo nginya bea. Aca koguo tiri uhoro wa thiri 10. Gutiri maundu ma muthemba ucio by the way. Riu ni kaigua Ngai no aria memuoyo tondu acio riu nio mena kirigiriro nacio nio maramubatara ona muno makiria ni undu wa kumarugagia thiini wa mitego ya o muthenya na kumabatia ngathi mwe nginya iria ingi every day kugitirwo kuhuranirwo kuhotanirwo. Maundu macio mothe ni maria me muoyo. The moment that the doctors will confirm declare you dead. Yes. Ngai ni agatiga utuika Ngai waku. Ni agatiga utuika Ngai waku. Athira pe utuika Ngai waria watiga. Agatiga pe utuika Ngai waria me muoyo. Tondu that next life ndukamubatara. Aca kiria ukamubatarira tu no ihinda riake ria iriukiro. Yes. Kou kungi ukiri-ini kou gutiri. Koguo tiuranagia ati marauga atia. Aca koguo tikoragwo na story icio. Aca I think it is the book of Mhubiri. Ndio anasema hiyo mambo. Yes, naiga maundu macio. Akiwa maundu macio werethu. Wao naigaga akaga kou Gucenjio niga kugutire story. Kugutire kugoca. Aca tedakwa ni ngagoca goca riu thaici. Goca thaici. Yes. Na ikarora kwagirire nigetha ihinda ria kinya riria rio ria gaturume gucoka. Ida watuika ati aria akuo ni makariukio ri ugakorwo uri among them. Yes. Uri umwe wa acio aria makariukio na aria magacoka maturanie na gaturume tene na tene. Tondu hindi ori ni ukagena another chance. But as much as we know and the Bible has revealed itself to us, Ngai no aria me muoyo wakwa ndukamuhoya. Aca ndukamuinagira. Aca ate kala kamuda makiria ndaku. Aca kiogario ni mundu gatika kuhia ndakua gutire kindu ta kiu. Ni ugatiga kuhia, ni ugatiga kuhia tondu riu mugakihagia nau gutire. Irokuona ukiri-ini gutire mehia. Koguo gutire maundu macio riu kuu ni gweterera. You wait for the trumpets and wewe uamuke upewe mwili mpya. Yes. Kutoka hapo hiyo mwili hata kama ni mpya
God can decide, and he's going to throw you to hell. And it's not even about decision, it's about who you are. Yes. Wewe ulikuwa mtu aina gani? Sasa kama ulikuwa mremi, ulijitengenezea njia wakati ulikuwa hai. Kama ulikuwa mremi, autalioka ukiwa mtu mzuri. Sasa ndakwĩria no ngero ni popu mwana. Ate gutigakona ihinda riu ria kwĩrira ihinda riu. Gutire. Gutigakona kwĩrira. Nikaigua no akona kuhagarania magego. Kurira na kuhagarania ke? Magego na kwĩrira kunene muno. Mundu akiuragia na ri korwo ni ndoi. Yes. Yeah, I wish I knew. Kaiga ate ingia rumirire mathani. Riu ni ingia honoka. Yeah. But you decided to live like a vagabond. Yeah, somebody has no direction. Kundu gutari ugaga watoroka ugaga guti kundu guthiago. Gutiri kundu guthiago. Ti kundu gugathio. Wakua ni uguo. Ona. Ati karumbeta coka uigwe ni kahuho uri ukiri-ini ucio. Kuhuoneka kahuho. Ni njitikĩtie uguo. Kuhuoneka kakate. Kahuho. Na ria akihuho uria ugakorwo uikaire ukihobanirio. Niguo abata. Tondu andu aria makuire hindi ya bara ya mau. Tukahanio ni mundu ekundu mathiete. Mario guku. Meterire karumbeta. Mundu aragirwo ni muthungu. Akirwira bururi. Roho wake. Uyu kiri-ini. Nayo arakwira guku nayo. Wetereire ki? O karumbeta. Wetereire o karumbeta. Tondu ni ukiri-ini. Kugutikona nginya discussions. Asa. Gutikoragwo na kuhoya na guturia maru na guthathaia ritwa ria Ngai. Gutire maundu macio. Asa. Kuu ni gweterera. Unagoja. Yes. Unagoja. Na ni ukaheo mwiri mweru. Na ni mugaikarania na aria mwahotanire hamwe. Nao. Nao. Na hena possibility ati ndukamenya kana uciari cucu wanyu. Tondu agakorwo na muoyo ki? Agakorwo na mwiri mweru. Agakorwo na mwiri mweru. Kuko possibility ya gutinda agikuya ati ni ndari cucu wanyu. Tugacemania na aria makuire tene ndukamamenya. Marethe-ini tugakenanira hamwe na aria makuire tene marethe-ini wa Kristo. Riu ni aria makuire tene ti cucu wanyu. Ti cucu wanyu arakuire tene thiini wa Kristo. Twahoera muoyo wake Ngai amuiguire tha. Ati amucokanie mundu itarona guku ni guka guo. Uti kindu ta kiu. Ati ona mundu nyonire aroretio mwena uria ungi ni mama guo. Uti kindu ta kiu. Wakimenya ati andu mena mĩĩrĩ mĩerũ. Utiri. Na matukayo mĩĩrĩ mĩerũ. Utigakorwo taitu. Taitu igakorwo iri mwe ya ahotani. Yes. Na aria marikitie kuhotana metha-ini wa Kristo. Acio nio makainia thũmbi. Koguo ndugakire ati wetereire. Ni mugacemania. There is no problem if you are also righteous. But title ici cia ati ari mamia ngari uri. Gutigakorwo. Ati cucu wanyu ri. Gutigakorwo. Ona story cia guku thi gutagagikorwo. Tondu kuria no kuina kugoca gutheri. Ati mundu akoyaga ati ri ni itimu ne guka guo. Ona muthungu nona kunda mutigeire. Ndoragirwo ni muthungu itimu aregeriria gutire. Agora mere. Agora mwiri utari na itimu. Agora kiate urorete mundu kugoca watheru mathaa mothe. Utigakorwo ndungi. Utire wira ungi kugutie kuthie gukira guthie kurima. Ungimenya ucio ni mukangu ungikimwira iundu. Hakuhe njage guka guku nundu waku we. Ungimwira iundu. Remoriti haria turakoma. Ungimwira iundu. Ungimwira your wife. Kwira tugakorwo na ikeno mathaa me mothe. Asante. And if you listen now and watch social media, sometimes it's
getting hot. Yes. Especially maundu makonainie na ungai. Kungiona mundu da ukoko hitukite okoro wi wa weak faith. Yes. Ungithikiriria ni ugutigana no horo wa ungai no. Ndiraiguite mundu aritia atiriri. Oku social media arori atiri agikorwo ngai nima ni atwendaga tukorwo ikenero ri kuwa koragwo na tugakorwo hamwe nake ri aturehete thino gwika atia tukianga tuigire roko ithange tutwarire ku you know that's a tricky question. Yes. And is a question egikorwo he mundu tu utekete study yake na akamenya ni eguthikiriria mundu tocio na mundu cia mucui. Yes. Raithi muno na mundu ambiririe kwiri na Tithe ruri kwari uhoro wa mabiu ri aikoro ithe ucio witu wi iguru ni atubataraga kuu ri na githe kuu ti kwa angiakirekire twike atia tuikare guku thia turehire kuria thina ri ni atia hau aturehire niki ekire oguo niki waicoka ugacoka ukaigua atiriri alafu mundu ucio agathii na mbere akiuga ati you tell me and ati ucoka unjire ni ngai uriku ucio ukumurehe guku thi na handu amwambatie kuria iguru mwehia amwambatie kuria iguru akamupanicire kuo ningi akarehe muriu kai atendete nginya muriu ucio ukikoina kawitikio kanini kawitikio kanini tondu guko riu social media ine kwageire andu a mithemba tena kurari kwegega gutire mundu utaragia mundu akirakira enda likes na comments ni aramenya kiria guka ona andu aingi megukua muno. Yes. Megukua muno tondu guko social media ni kucemanagia na mundu agakwira atiriri aikorwo wina sukari ndugakumakie. Yes. Sukari ndugakumakie kindu kiria urabatara gwika na hindi ndagitari hau ni akwirite maundu maria aguo ni gwika kindu kiria aguo ni gwika kindu kia mbere wanyita ona tiga ndagitari ndagatire kuhenia ati ndukarie ngima na ndukare indo iria cietagwo carbohydrate. Yes. Arakugiria niki na mwiri umbitwo ria indo icio wanyita agaku prescribe ra muti muti wa mubera guava mukungugu ngo wanyuithitie agathirwa nyamu agaciitagwo ndu agathirwa akiuga nyamu ino irahia kahana njoi na ni uthiite thibitari no gathimo no kero thina waku ni sukari no kero kina no nginya utige kuria na ihinda rina ukahuthagira kina ukaigua mundu oka kuu social media. Yes. Akwira ngai ndakumbite mwiri waku uremwo ni kuhandu sukari aca thina ti sukari ona thina ti insulin. Yes. Aca thina no ati we problem wiria winayo no kaundu kanini muno ka pancreas yaku. Yes. Pancreas yaku niwe tarahota kuhandu insulin. Yes. Na dawa iria tigana dawa iga dawa thi mukungugu unyite mukungugu. Yes. Utherukie mukungugu unywe thiko 30 ugoka haho twire ugoka haho comment ndakora kwina guruki othiaga kuukona o mundu arugamite mutiini akaga muti uyu ni wona muti uyu mundu wothe ukoragwo na thina muna ati ndui benefits ndui benefits ya muti uyu ati muti uyu witagwo kina na botanical name witagwo na muti uyu ni uikaine na kubalance sukari muti uyu ni uikaine na gutuma ngothi yaku ikare wega muti uyu ni uikaine na wina nyamu cietagwo lycopene cia kuhurana na kindu gitagwo cancer cells akagwata mataminology ogambia kunywa witagwo atia mukige ni kwanyu mo witaga ati mukige utuagirwo mburi ni mukige riu wira waku na kuhurira mutumia aro ni ukinyite kana wiha ngugaga atiriri mai maria makwanyuaga ri nyonie ta matigarite gikombe kimwe ngugaga atiriri ndukigere hau handu ngui
otue mekigeta ngudinya na ndugatue ria mikuru muno Renda na soft ni rakora maraigira tunyuage no soft no lekia betha bio wega na mai muberethi maraiteka na maraigira ndugatue ria ina tomatunda na biro iria wone thonjo kwando macitaga biro na kundu gucitagwo ngigi icio iria wone thonjo okahubutai yes okahubutai tiganire na ndawa cia ndagitari okahubuta kuhubuta no itingi guthukira mikigera guthukira nikiguthukira kiriago ni mburi menya mwira rio ni mburi nikiguthukira atari ngothi ukwagiria ukaugaga ati kumambiriria kunyua watiganira na ndawa cia thibitari uria wagirite uko social media andu mathondeketwo magathuka mutwe guthondekwo kuria gwitagwo guthondekwo guthondekwo kuria gwitagwo guthondekwo thina wa higo thina ucio wa uhoro wa murimu wa cancer maragia makaria nginya uhoro wa stroke yes utigiru matakwiraga ku na makwira andu tigana na exercise tigana ki ati thina waku ngai ndakumbire uguo ati gutire murimu no mutakoragwo guku ikoragwo guku na andu othe no na mirimu yothe ndawa ciothe cie miti-ini yes ukaigua kwira wina nyamu ino itagwo arthritis na negiete kwa hinda tondu ona ni very expensive kuma maintain tondu ni riruo muno arthritis ni ruo rwa joint na ngai akumbite joint cia kwiruta wira mahinda me mothe mahinda me mothe kiria thina waku wina kio munene ni kuga ati katagati ka joint yo newe ngi ni hakoragwo na mai makoragwo ho mai macio makoragwo ho ni mathia makinyihaga na mathia makinyihaga no ndu uri urakura ni mendaga kindu kingimongerera no riu ni undu wa indo iria turiaga ni twamenyeria kuria irio itangituteithia na itangiongerera mai macio riu kiria kingiguteithia muno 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 makiria ni ngwaci na ti ngwaci kuria etha ngwaci irio njigoro uguo me breadi wega ucoke mehinya na wikire mai ni kuruta iria riu ukanyua ikombe igiri o muthenya onywe thiko 30 na bakagira mundu thiko 30 ni ukwambia kuona maumirira Mwathi ugethagia supplier wa ngwaci wena supplier wa ngwaci mundu ri kuragira ngwaci ni akora ti ngwaci ciothe ni ya ndune ngwaci ndwe ni iria riu kana agagutuma murio-ini ona murio ni uri iria utherukie mirio agutuma utherukie mirio twa muthia-ini onywe ati kwanja getagwo mirio itagwo tena githungu ndioi no ni mirio ti mirio ti riu acoka ukerwa atiriri kirio rikaga wethe mahuti macio ma mirio umomithie anyita umomithie wona moma wega ri no umakirasi warike kumakirasi ri hwaini ugikoma ri ugoka na mai mahiu ugekira iciko igiri cia mirio hau ukanywa rucini utarite kindu onywe thiko 30 arthritis ithire kwa Jesu atokite we atariria na twetereirio hingure Mansaimo hapo clinic agerera mera guku ethi oro ria baeago ngithikagiriria ndithikagiriria cio na ngathikiriria aciuria cia Gikristo acio me gutunirira andu tuthuke mitu tondu riu ringi riria wacenjia already hakiri ciaku ni ciakwira ni uragire na kihonia yes koguo hakiri ciaku ni ciambirie gucet mwiri waku ni muragire na kihonia kindu kiambere wambaga guthie gwika ati kugugu benefit cia kiweru sweet potato vines mirio yo na ni mokona hena maundu mandikitwo hena maundu mekite atia mandikitwo benefits cia mirio ukona hena maundu ma ndikuraga niriagwo ni mburi niriagwo ni mbuku ndikikuraga ti poisonous. It's not poisonous. And even most of the trees mite meingiri ndi ndingikuraga koguo ri riu no mundu ambiriria ri gukuharakisha na agagwikirira thiko 30 yes na gukwira ndugatigithirie na unyuage rucini tene utembite kunywa kindu kingi yes nigetha gakiria yacoka gakwira we okonne kuria kindu kingi uria thutha ndagika 30
Uturaga para uthiuruka uragia andu no kwena mirio. Wathie guthuguma mathuguma ma green ukaiga manfio ne ndambiriria kuhona. Tuwa ma green. Kua tutakinyete 2032. Na ndagitari ma athire agegwikira ithimi. Ogethie thibitari no gethimo. Ogethie thibitari ngi ogethimo. Ukirwo porwaru. Ukirwo wena thina ucio wa higo. Kana nyamwe etagwo ati eno ekitiga arthritis. Eno anyitaga kiara gikinene. Uric acid gout. Kaigua mundu okakwira uric acid. No horo cio wa mwiri waku korwo ni uthondekete protein nyingi. Na riu protein ici mwiri ndohota ku absorb ciothe. Ni ucuthoka mwiri ugacithondeka cieta mahiga na wethaga kundu kuria kwega ungiciga. Kundu kuria gutarahuthika muno. Ukaiga joint ine. Nikio uigaga joint ine. Riu kuma hau ni ate joint icio nacio tondu ringi iti active ura kwagiriire. Ni ciambagiriria kuria na tondu uric acid ro ni ahana tumahiga. Na riu kiri urabatara ti dawa ici cia muthungu. Urabatara kindu agikuhota gucimutheni kuhana tari randa kirahura tuhiga tutu nigetha tume tumumuthuke tume twithiita mathugumo. Yes. Na nuona kivugu kia mukorofia kiundugate. Keundugate. Keu ne dawa. Ale baadhi wa thoma. Mutumia. Reke tuigue hau. Tabotige reke tuigue hau tondu amenya eno yako kuguru guku riu nginya utirakinya thi. Ate ugakivuga kia mukorofia tondu kirio wira kirutaga. Ugakigireti. Ate keu gireti. Ogireti kivugu. Uri kora mutumia gwe. Ni uthire thoko. Ni hondirenda kugera ni haharuirwo. Mena mikorofia. Kuo. Ndukiweta ri meru na meru araugite ifogo cigana. Araugite igiri pande nigetha ugacoka ugaciikira ugacitherukia wa grate ugacoka ugatherukia ugacoka ugakera mai macio ukareka mahore. Mikorofia ni gutuma thie gicagi tokana ya magana meri. Ego gikora ciana irite mikorofia kiru kia mbere kimugu kiha. Kana iko toko igira wega ndati. Ukigwatire kigirwa wega ke fridge. Pare gotaka thie kamera na kumugunda. Ke fridge ko igirwo. Yala okyo greti. Okyo greti ke mugu. Ikonie gout. Na wewe ugwetera thiko thate. Thiko andu marutithia andu menyonjo guku na mawira magoma. Tondu macio ni mawira ma saitani. Mundu okirira rucini akwe ma prescription matari na kuria mari. Na ego kiria ego TikTok, Facebook na kuria kungi. We ku no kwambiriria ni followers na bata nao. Na mundu tawe nigetha wacoka wakimuria ate uraugire dukanie na kiki ngai kwira uke clinic-ini yako. Ngikiri uka clinic-ini yako. Uka clinic-ini yako kana tuma mbeca cia consultation. Ukanyua thiku icio 30. 3 unyua mai ma kivugu. Mbego ya ikorofia. Ukariga andu makariga woneke no guthera urathera. No gauti ndirathira. Tondu kivugu gitiro ndokeke gweka mwiri. Gweka atia? Ona kiara kuria dawa ici muthiaga thibitari kuhoka mucikoragwo ciumite ku. Kou reke ngwire. Na kwira ku social media. Kou ni kwa mundu ria wetagwo Ngaki ni kwa akoragwo. Ona ngwiciria ni kwa riri. Uriko? Oyo gutwikaga witagwo Antichrist. Kou akiri kwa ri. Wakamuria mumenyete ni agaruranirie maundu mothe ri. Kai matakorwo me magaruruku. Tondu andu ni marathikiriria. No, people are listening. Are listening and starting questioning. Tari mundu aikuria ati, for example, akurie aikorwo Ngai ari na bata nawe muno okorwo gwake ri. Aregire gukumbothie gwake direct niki. Akiamba ukurehe gukuria kwina danger ya mehia. Arakurehe guku gwika ati agikorwo ni akwendete. Aikurehe guku barabara cikoragwo cicia kiria. Sisi ya tìri. Na gwake barabara ni cia kiria. Ni cia dhahabu. Ukaigua mundu ucio akwira ucio Ngai waku ndakwendete. Ucoke akwira mundu no kuhendetie muno ni muhunjia waku. Tondu akwiragira indo ingi kou. Iria we onake atari ona.
kiroka na mundu ciangane araria tondu aka omuja kani athiite kuu teka ati tarahori hau tuigue aboita njikire gatoti kange hau njikire toti enge hau uri araria uyu ukambiria guthikiriria question kindu gitagwo faith yaku exactly yes misleading exactly the same with some of these I don't know they are herbalists or they are who amwe ti herbalist nutritionist ona ti nutrition no mundu tu agokira getho ukamunyonyo ukamenya social media no wone mbia yes no kuona followers yes wone mbeca ego kuheni andu tondu riria woka wagwetera andu kindu gitagwo thina wa higo wagwetera andu thina wa uhoro wa arthritis cancer maundu maria na sukari maundu maria uramenya ati gutire mucii kana homestead ona aboi wahiana rega ni wa Mwiri atherukie mbego ya avocado eka maukindu ri ndiye kana uramitherukio nywe mai macio kana ni coke migirire metha-ini na wethe gacumbi andu mahurithĩtio mĩnyonyo gũkũ wĩrutaki andu mekũrĩa mahuti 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 andu nĩ mekũrĩa makeragwo icio nĩ ndawa nĩkĩo Ngai ombire mũndũ akĩmũiga mũgũnda-inĩ na mũigire thibitarĩ na no wega tondũ ũguo noguo gũkĩrĩ no rĩu the problem nĩ atĩ rĩngĩ na rĩngĩ you are misdiagnosed yes and then even the prescription is wrong ndagĩtarĩ ũcio mũtĩ ũcio ũrerirwo ndũrĩ handũ nĩ ndawa hihi no ti ndawa ya mũrimũ ũcio ũrerwo yes tondũ kwĩ mũndũ etha mũtĩ wa Mwiri okorwo nĩ ũgiĩtwo nĩ ndutu yes wĩkĩre ũtherũkie maĩ macio wega ucoke wethe kindu gia kuhura yes uhure gwaku wega wone thuya icio ni ciora ukurio ni thuya tu Mwiri uronagia ndutu kaza I'm telling you asafi basi ni asante sana